Wageleire
Mwathani agocwo rucine. Bwana asifiwe. Yes, ni muthenya mwega Ngai aturathimite naguo na ni turakenera undu ucio. Na riri mundu wanyu angikoro ni agite ugi ni ahoe Ngai uria uheaga andu othe na utana ategukuma ri nake ni akaheo. Ke tuhoe. Twagutia muthamaki twagoca ritwa riaku we wihuiro ni tha tuoka mbere yaku Mwathani nigetha waraniri na ithwe nigetha uturathime nigetha utwike maundu mena mautugi twakugoca na nitugwetereria muthamaki uturathime tondu gutiri Ngai ungi tawe na ni thiini wa ritwa riaku itheru ni amuruo Jesu Kristo hamwe na roho mutheru twahona twetikaniria amen. Bwana asifiwe. Praise God. Nimukenete? Yes. Umuthi ni kiumia kia praise team na nigwenda tuikare tucanjamukite niguo. Yes, umuthi ni muthenya wa kugoca, muthenya wa kuina, uga ni muthenya wa kugoca. No muthi gwenda tutwarane tumenyanite tikuragia uri uratongoria ri etagwo ate njetago Monica na ni ndi murata wa kila mtu thiini wa kanitha uyu na riu nigwenda wa mbere before twanjitie ngi welcome the praise team twambe tugiririe Ngai tumwire ni agirire o mundu abararie Ngai we unastahili uhorere Ngai rohe tuki welcome the praise team 1 2 praise team our very able praise team welcome. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mutirakiona muthi ni praise team ejute. Ngai ni akinyetie mahinda ma tukaheagwo kamweke ni kanitha na nigetha ona ithu twagikoo tukinyita itemi riri na nitugikeneire Ngai ni undu ondu ucio. Geithia mundu ucio ungi umwire atiriri ni tukugoca riu tondu nikio tuombirwo ndimwiraga ithuĩ ngima na micere niyo itu no Ngai witu ariaga kigoco githe tiguo. Haya, wacha tushangilie Bwana kwa makofi, shangwe na nderemo na vigelegele. Kisha upigie Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa tuende kumwimbia Bwana. Haleluya. Haya, chezea Bwana kidogo. Docheze, ndugakire Ngai waku ne tondu Ngai ni mwega. Tigane Ngai ire, tutingie kinyete haha. Haleluya. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi na uchangamke, tuko mbele za baba yetu. Haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe nasema haleluya. Haleluya, shangwe nasema haleluya. Oh shangwe, haleluya, shangwe nasema haleluya. Haleluya, shangwe nasema haleluya. Oh shangwe, haleluya, shangwe nasema haleluya. Oh shangwe, haleluya, shangwe nasema haleluya.
munene wakugocwo niwe, o Ngai munene wakugocwo niwe, aya ikoguo tugoce Ngai ni tondu we ni munene na ni ekite maundu manene ona makugegania. Haleluya, goca Mwathani tondu we ni agereire, we ni Ngai munene na ni mwihokeku. Haleluya, Jehova Mwathani kuma kiambiriria, tiganiria ndungata ciaku, umagitagira na hotani mwi, ni ngumana ugacira ugoco, era Baba ngumana ugacira ugoco, ni enderea ndungata ciaku cioimagara, utamburukitie moko iguru, nayo ngumana ugacira ugoco, riu nimenyete uria wi hinya muingi, Jehova munene wa ita, aria witongoreirie matigo, twoiga ngumana ugacira, era Baba tugoce Mwathani na ni mwega na ni mwihokeku. Haleluya, utamburukitie moko iguru, ni ngumana ugacira, imanyita Mwathani na makimuraga, wetatu ni wamuriukirie akiuma kuria kuona, twoiga ngumana ugacira, era Baba. Haleluya, tumugoce Mwathani Jesu. Haleluya, utamburukitie moko iguru riao, ijocwerire Ngai bara ya neneha, riũa rũgamio hau rĩrĩ, nyambe ndĩhotanĩre kũrĩ thũ ci, ni ngumana ũgacira ũgũco, era Baba, ni enderea ndungata, ũtamburukitie moko igũrũ, twoiga ngumana ũgacira, ni Mwathani niwe riumagarĩro rĩakwa, ndũkĩra nawe Mwathani, ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ, ni ngumana ũgacira ũgũco, era Baba, ngumana ũgũci nĩ ciaku Jehova, ni ũtamburukitie moko igũrũ rĩao. Aya, twende hivi, 1 2 3, zunguka. Another time, 1 2 3, zunguka. Again, 1 2 3, zunguka. Aisiraeli rĩrĩa makinyire Yordani na maringa, Ngai akĩra Joshua yaiga, ũrĩa nderũĩ gataga, ĩni nacio ciana cianyu ingĩkamũria, tũmire mũrĩhande, mũgaciĩra nĩ kĩririkano kĩa ũrĩa mwakũrirwo, ĩni tuge guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe nĩ kũrũgama marũgama. Haleluya, nĩngarũgama, ĩni nacio ciana cianyu ingĩkamũria, hĩndĩ ĩrĩa mwoimaga Misiri-inĩ kwarĩ na thũ nyingĩ, ciamumaga thutha njĩra, ĩni hĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova, hinya wa kũhonokania, ũgĩtũma thũ icio ininwo ciothe, cianinĩirwo biũ, ĩni tuge guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Haleluya, rũgamaga, tũgwĩkĩre guoko kwa Ngai, ĩni arutwo mona nĩ megũthira, agũkaire no kĩmetĩka Ngai, ĩrũgamia huo na makũmbĩ, ũndũ ũcio ũkĩandĩkwo tũthomage, ĩni guoko gwaku no kwahũthĩkire.
Ona nigiare hinya weneke hatiwa maundu manene yatuhotanĩire bara nĩ wega mũno mũno baba we Ngai to nĩ ũcokagia mahoya. Haleluya. Ta wecirie ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai ithe nĩatũcokeirie mahoya. Nĩ wega mũno mũno baba Ngai ũcokagia mahoya. Nĩwe ũnginyithĩtie haha amũkĩra ngumo no goci. Nĩ wega mũno mũno baba Ngai ũcokagia mahoya. Nĩwe ũnginyithĩtie haha amũkĩra ngumo no goci.
kurugama irahagere wega waku witaga maretwa Jehova udugete no tuhimo ahotija kurugama irahagere wega waku witaga maretwa Jehova no quiero gamanana oh temboge di manehina oh kwa kukwe hotane la sonoria dosia oh emoda maki oro di wachura komada emoda maki ndungata cia Ngai tuthie mbere ya mwathani tuke mwira turenda gukorwo hakuhe nake ni tondu hakuhe na mwathani hena thayo hena kuhonio hena kwaurwo mirigo hakuhe na Ngai no hega ta jini murata wakwa murata wa mwathani hakuhe na Ngai no hega
nawe no hokwenda kwebura kweriwa hakuwe nawe Ngai nearer my God to thee hakuwe nawe Baba. Hakuwe nawe no hokwenda Mwathani matuko makwa ma muoyo wothe ĩno hakuwe nawe no hokwenda ona kwĩna mbara kwĩna thayũ kwĩna moritũ bũrũri-inĩ hakuwe nawe no hokwenda nĩgetha ũtaũre mĩrigo ĩrĩa ingĩkorwo nguĩte ona ĩrĩa mĩhũthũ nyonaga ta ingĩhota nĩgetha ũtaũre nĩgetha ndũre hakuwe nawe ngũkumagia na ngũgocaga nĩ tondũ we nĩwe watwĩtire ũgĩtwamũrania taũre mĩrigo ĩrĩa mĩritũ mĩrigo ya bamĩrĩ mĩrigo ya ndwari mĩrigo ya mathirĩ mĩrigo ya kũrumwo na gũcambio ona mĩrigo ya kanitha kũrumwo na kũnyũrũrio taũra mĩrigo yothe oh taura merigo yothe taura taura merigo yothe ere merito ere meholo taura yothe ona ile tokola ona ile bono kokosha Mwathani amukira ugoci ngumo na ugoci ni ciaku Mwathani Ngai witũ wi Ngai munene wi Ngai makiria gutire Ngai ũngĩhana tawe wi Ngai munene we wi Ngai ũhotanaga maũndũ mothe gutire kĩndũ gĩkũremaga mĩrigo ĩrĩa yothe Ngai tũkuanĩtie nacio ĩrĩa mĩhũthũ na ĩrĩa Ngai twahoya ũtũteithie gũtwahũra Ngai wi Ngai munene wi Ngai makiria thie na mbere na kurugama na ithuĩ tondũ we wi Ngai munene nĩ ngatho twĩna ngatho nyingĩ Ngai twĩ haha ũgũcokeria ngatho nĩgetha nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe wĩkĩte gũtũrũgamia tondũ waku gũtũrehera tha nyingĩ Ngai ti kawaida nĩ twacoka thĩ nĩ tũkwĩtĩirie Ngai nĩ twacoka thĩ Ngai ũtuohere mahitia maitũ mothe na ũtuhe kanya kangĩ na nĩgetha tũhote gũtungatĩra makĩria macio mothe Ngai ndarehe mũtongoria wa bũrũri moko-inĩ maku na mũnini wake analea matongoragia county abunge Ngai na sub county ciothe Ngai
twamahwera umatwarire wega waku na uge waku muingi nigetha matungatira muingi Ngai kana matungatira andu aitu Ngai makonaga wega waku wi thiini wao matigatongoragio ni meciria mao no magatongoragio ni we Ngai gutiri Ngai ungi uhana tawe we wi Ngai munene amukira ugoci Ngai witu amukira ugoci rucini rwo muthi Ngai munene Ngai twina kanitha Ngai bururi uyu tutangikorwo na kanitha tutingikorwo kuria turathi Ngai twahwera makanitha maria mothe kuria guothe tha icio uinamirirwo Ngai twatwara ngumo yaku kou twatwara wega waku anaria matongoragia kanitha waku matwarire wega waku nigetha makonaga wega waku na nigetha magatongoragia kanitha waku toria wewe ndaga na nigetha andu aingi magakoragwo na meririria magukugoca makonaga wega waku makonaga Ngai magakoragwo na meririria macio magutengera nyumba-ini yaku tondu gutiri kindu kiega ta gutengerera nyumba-ini yaku ndi mwira Ngai ni thengiu tondu wa maundu macio mothe ningi Ngai twina family ne yakaga bururi Ngai tutari na family Ngai tutingikorwo na bururi Ngai munene ni gukorwo na maundu maingi mahanikaga bururi-ini Ngai family-ini ni turahoya Ngai maundu macio rugamie ngucanio cia micii morwaru macio mothe mirimo yothe ni twahoya uherie family-ini tuhe wega waku ana finance twahoya finance family na nigetha Ngai kiria mabataraga makonaga wega waku na family yarugama Ngai we ni urigocagwo tondu gutiri Ngai unguhana tawe wi Ngai munene gutiri Ngai uhana tawe rugamia family ciothe Ngai mahe wega waku aria marabatara maundu maingi maria mahotaga gutwara muturire na mbere ni twahoya uturehere ta family no rugamia maundu macio mothe tuona guoko gwaku ni turi kugocaga na tukauga we wi Ngai na nigetha tugaturaga nyumba-ini yaku tondu we wi munene gutiri Ngai ungi uhana tawe amukira ugoci rucini rwo muthi twi haha nigetha tukugoce uria kigoco giaku tondu niguo wendaga Ngai tukuhoya tucoke thi twirire mahitia maitu na macio mothe tuigue Ngai ni turabatara maundu maingi maria tukire namo na andu aku ni makwira Ngai ni twahoya tuigue tondu we ni igua mahoya ni ucokagia mahoya Ngai munene gutiri ungihana tawe Ngai munene twina parish ya Ebeneza twarehe mbere-ini ciaku makiria kanitha witu wa Mukuyu ni turagubatara ni tutongaragia na ndungata yaku mutungatiri witu ni twamuhoera wega waku na family yake umukinyagirie kuria guothe ari thia akaumagara Ngai we ukamumenyagirira nigetha agakoragwo na wirutiri munene wa kurutaga wira waku wi Ngai munene gutiri Ngai ungihana tawe ningi kwina ndungata ciaku elders ni marutaga wira muingi muno wa kuhota gutungatira andu aku Ngai Ngai twahoera wega waku maumagara Ngai ndi twahoya we ugacoka micii-ini yao ugatwaraga riri waku na thayo waku kou nigetha macoka kou mona riri waku na thayo waku kou micii-ini kwao Ngai ni marigocaga wira waku ni marikoragwo na meriri maingi gukurutira wira we wi Ngai munene gutiri Ngai ungi uhana tawe thii na mbere na kurugama na ithuĩ tondu we wi Ngai munene twahoya rucini rwa muthi ni uguturathima o mundu na kahinda gake thii na mbere na kurugama na ithuĩ riu Ngai twina kiugo kia umuthi ni turabatara Ngai we ni utumanite ugatuma ndungata yaku nigetha ihote gutwarithia twahoya kiugo giaku kihote gutwarithia ni twanyita maroho maria mothe moka magatunyita migwate nigetha tutikaigue ndumiriri yaku iria ndumiriri yaku Ngai we utumanite nigetha tuigue nigetha tucenjie migendere itu tuigue we urenda ni twahoya wega waku ni twanyita maroho macio maku macio mothe macio moru na nigetha tuhote kurugama we wi Ngai munene turugamie ndungata yaku ana rugama haria yanjia gutuhunjiria Ngai ni tukuigua kiugo giaku ni gikuingira thiini witu na nigetha tuigue kiugo giaku wi Ngai munene gutiri ungiuhana tawe thii na mbere na kurugama na ithuĩ tondu we wi Ngai munene twahoya wega waku ana twarikiririe service ya umuthi twahoya guoko gwaku o mundu ni aguthi na kirathimo giake tondu we wi Ngai munene thii na mbere na kurugama na ithuĩ amukira ugoci na ngatho nyingi tukite nacio tondu we wi Ngai munene makiria macio Ngai gutiri ungihana tawe Ngai twahoya wega waku atwahoya macio maya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu amen ithe witu uria
Lord, I give you all the glory, honor, adoration. You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration. Oh, you are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration. You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration. Hey, you are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration. You are worthy of my praise, Worthy of my worship, Lord, I give you all the glory, honor, adoration. Hey, you are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord, I give you all the glory, honor, adoration. Worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration. When all is said and done, utabaki kuwa Mungu. All is said and done, utabaki kuwa When Mungu. all is said and done, utabaki kuwa Mungu. All is said and done, utabaki kuwa Mungu. When all is said and done, utabaki kuwa Mungu. All is said and done, utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Yahweh, utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Baba, utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Kweli utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. When all is said and done, utabaki kuwa Mungu. All is said and done, utabaki kuwa Mungu. When all is said and done, utabaki kuwa When Mungu. all is said and done, utabaki kuwa Mungu. Oh, utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Kweli utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Big, you're the biggest. Strong, you're the strongest. Great, you're the greatest. You are mighty, mighty You are the God. biggest. Hey. Strong, you are the strongest. Hey, you are the greatest. You are the mighty, mighty Oh, big, God. you're the biggest. Strong, you're the strongest. Great, you're the greatest. You are mighty, mighty God. You are the biggest. Hey. Strong, you are the strongest. Great, you are the greatest. You are the mighty, mighty Oh, God. you are the mighty, mighty. You are the mighty, mighty Oh, you God. are the mighty, mighty You God. are the mighty, mighty Oh, God. you are the mighty, mighty You God. are the mighty, mighty Hey, God. come on now, let's dance for the Lord. Hey. Oh, you are the mighty, mighty God. Mighty, mighty. Oh, you are the mighty, mighty You God. are the mighty, mighty. Oh, you are the mighty, mighty God. You are the mighty, mighty. You are the mighty, mighty You God. are the mighty, mighty You God. are the mighty, mighty You God. are the mighty, mighty. Yes, indeed, God, you are the mighty, mighty God. Bwana asifiwe. Pigieni hiko hicho kikundi makofi. Mahorera irohe rwega. Ndio tiakena. Yes, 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 yes. Mbarikiwe sana praise team. Bwana amtende mema. This time tuheaga riu gikundi kiria kiwira tiguo. Yes, nikyo icokaga gwika presentation, and yet this is our day of praise team. Ninyona muthenya uria kwa health. Ndagitari nĩ okaga agaturuta na agatuhe tu warm up na agatubundithia ũhoro wa depression na kĩ na kĩ. Na rĩu tondũ nĩ ngwenda mũmenye ũhoro wa praise team hanini tu, na nĩ ngwenda tu cooperate
na nĩngwenda tũmenye tofauti nini gatagati gaitũ na kwaya. Hau nĩho mũkũmenyera rĩu tofauti ĩyo gatagati gaitũ na kwaya. And nĩ ndiũĩ maũndũ maingĩ mũno maũndũ megiĩ music, but karĩa nyonaga kanini ga tofauti nĩ rĩrĩ. We sing out of emotion, sindio? Praise team sing out of emotion. Taru nitugaga siriama chozi haya. In real sense, ithuothe twagire gukoro maithori-inĩ macio tukĩrĩa, sindio? Na nĩ muona nginya haha tukiitura maithori makiumaga. By the way, ti thĩna tũramaga tũrĩre tukoragwo tukĩritũra because emotionally we are telling him, and that is what I want you to be doing. Hĩndĩ turathathaia, let what we are saying sink in you. Let what we are singing sink in you. Taru ngena kwaya makĩina makorĩngĩ macanjamũkĩte. Na ithuĩ tũkoragwo kama ni siri na yoka nĩ gũkena na rĩngĩ nĩ tũkũrĩraga ũkona maithori marĩ o no nĩ tũrakena. Yes, nĩ tũkoragwo na mwarimũ witũ wa music etagwo Mr. Rogers, na nĩ ngwenda atũtware hanini ũrĩa twĩkaga ka practice hanini. Wewe ni praise team, chukueni mic. Dada ithuothe tuine, tunainama tunainuka tukisema wewe ni Mungu, na mũkwamba tore tũrambata, okay? Nigetha mũmenye practice ĩrĩa twĩkaga. Kila mtu stand up please. Dada tuine rĩu tukiambataga na gũtirĩ mũndũ ũratigwo thutha. Na ndĩrakwĩra warĩkia nginya process ya mũico, you will come to thank me later. Tondũ ĩkorwo nĩ uma na chest nĩ ũgũkora kororaga haha nĩ irathira. Tuguthi twaitĩte nginya the last kabisa. Na ndĩrakwĩra you will thank me later. Tondũ ũgũkorwo ũhonete homa ĩrĩa kwendaga gũkũnyita ũmũthĩ. Tukipanda kabisa tunainuka tukisema wewe ni Bwana. Tunainama tunainuka tukisema kuna kama wewe. Tunainama tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Tunainama tunainuka tukisema kuna kama wewe. Tunainama tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Tunainama tunainuka tukisema kuna kama wewe. Tunainama tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Tunainama tunainuka tukisema kuna kama wewe. Tunainama tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Tunainama tunainuka tukisema kuna kama wewe. Tunainama tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Tunainama tunainuka tukisema kuna kama wewe. Tunainama tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Tunainama tunainuka tukisema kuna kama wewe. Tunainama tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Tunainama tunainuka tukisema kuna kama wewe. Tunainama tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Tunainama tunainuka tukisema kuna kama wewe. Tunainama tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Tunainama tunainuka tukisema kuna kama wewe. Tunainama tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Tunainama tunainuka tukisema kuna kama wewe. Tunainama tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Tunainama tunainuka tukisema kuna kama wewe. Jipigeni makofi. Yes. Bwana mbariki sana. Ngai amũrathime. Right now ngwenda gwĩta atongoria arĩa matũtongoragia gĩkundi-inĩ kĩu. Our able chairman, you are most welcome. Hii nafasi ni yako sasa. Cietagwo Mr. Chairman. Haya, Bwana asifiwe. No handũ ariganĩrwo nĩ angĩauga mwathani agocwo. She is my wife Monica, and I thank God. Very fast because of time ndenda gwĩta gĩkundi gitũ gĩa praise team. Nĩ tũkoragwo tũrĩ andũ njĩraga andũ aya every Sunday tũkoragwo twĩ on duty every Sunday. Karibuni ona arĩa haiya ndagĩtarĩ othe moke nigetha ndima introduced. Ndenda
Ndenda gwita the office first, introduce the office nginya no nege kundi kinene ndenda twambiririe othe meho o masi okay ndenda twambiririe na ni turi treasurer witu etagwo Masi Kamau no ni tondu wa ndathimi cia Ngai ni tumuhete ruthambi akihuruke mwathani arogocwo ni turi vice secretary na tondu ni mugima reke yarie mwathani agocwo kanitha hamadi tojitagwo Tabitha Muthoni ni vice secretary general. Then nituli secretary general wa gikundi giki uria tugaga oiga ni oiga ahetukio ndo ni eka atia tina Esther. Karibu Esther. Bwana asifiwe. Ni ucio moigwa ndeto secretary general ta kuria office ya general assembly no riu ritwa riakwa ni Esther. Makiria ya uguo kiria kingenagia makiria ni gukorwo ati ritwa riakwa ni riandika ibuku-ini ria muoyo no ningi kenaga ni undu wa gutungata andu aya na ni andu ega na ni andu athiki na ni tutwaranite o wega ona inyuĩ nĩ njũĩ nĩ mũgũkĩona ũguo na Ngai amũrathime. Amen. Thank you. Nĩ tũrĩ our vice chair na nowe twĩtaga our chief whip kana discipline master. Ũcio nĩwe twĩtaga discipline twanegena ũgakinyũkithio nja. Karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Simon Muiruri ndĩ mũhonoku. Amen. Thank you. Na niĩ njĩtagwo Rogers Mwaniki. For now niĩ ndĩarũgamĩra ta chair na ngacokeria Ngai ngatho ona kanitha ona inyuĩ nĩ gũtũ support mũno mwathani Ngai aromũrathimaga. O tũrĩa mũtongoria iga rĩrĩa tuoka tweiturũra tũkeiturũra mbere ya Ngai na Ngai nĩ acokaga gwĩka maũndũ manene mwathani arogocwo. Nĩ tondũ time I want to welcome first of all let me welcome our former patron. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndiretwo former tondũ ndanakorwo ho no mahinda maya ndĩrĩ o member wa praise team na nĩngenagira Ngai nĩ tondũ wa ũgoci. Ũkagai tũgocage Ngai. Gũtirĩ kũndũ kwega. Nĩ muona ũrĩa tũraina. Koko karibuni sana tu supportei na nitukenete ni inyuĩ gutu support ni tondu ona riria twa mo lead na inyuĩ mukamukiria ugoci wothe ugacokerera Ngai. Mungu awabariki sana. Jitagwo Elder Catherine. Thank you our elder. Now I want to take this chance to welcome our able patron uria tunyitireire muno na njira nene and we are very grateful. Thank you for your good work our patron. Karibu sana. Amen. Asante sana the praise team. Mwathani agocwo muno. Ndungata ici cia Ngai nĩ iturathimaga wa mbere njĩtagwo Chege Edward na Jesu nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa na he rwĩmbo tũkĩinaga tũkaiga gũtirĩ mũkũrũ. Tũngĩrora dichotomy ya membership ya the praise team is that we have every age gap. Nĩguo koguo gĩkundi gĩkĩ tũtihũrĩte na mũtikamakio nĩ uniform. Korwo nĩ ũhotaga kwaria na ũhote kũina nĩguo na hatirĩ handũ tũgĩkorwo tũrĩte wa kerĩ. And music plays a very integral part in my life. Niona nĩ kũhonoka gwakwa ndahonokire through nyĩmbo. Oratikigwo gĩekire atĩa nĩ ũkaigua rwĩmbo rwa gwĩka atĩa ũtonya nĩguo. And one thing as we have been directed by one of us is that what we do here as the praise team hindi yo turagoca watheru ti practice tureka ya kũrĩa igũrũ toguo tũgekaga Ngai arĩaga ũgoci wao. He inhabits the praises of his people. He does not live, he does not visit, he inhabits. Niho ikaraga ũgoci-inĩ wao. Rĩu niĩ na niĩ tondũ ndikĩrĩ mũ Presbyterian waira guka atwĩraga atĩ athuri a Presbyterian gũkĩinwo mainaga ũguo ta mekĩrĩte magoti ma mbaũ. No tondũ now we are a reformed church. It is okay to worship, to praise the Lord and to dance in his sanctuary. Nĩguo Ngai amwĩke wega amũrathime team ĩno itũ ya praise team. May the Lord continue doing you good na ũrĩa tũngĩhoya in as much as you're joining us is tutindage na tũririkanage hĩndĩ ciothe kũhoera andũ arĩkũ. Nĩngugĩte gĩthomo kĩu kĩngĩ atĩ aya marutaga wĩra ũrĩa ngoma arutaga kwa Ngai. Before the devil was banished from heaven, arĩ Lucifer nĩwe wekaga atĩa. So this is a dream that needs a lot of our prayers because oftentimes it is susceptible to the attacks of the enemy. Ngai amwĩke wega na mũrathimwo mũno.
Mwathani amurathima mahurire iruhi rungi. Yes. Ngai amurathime na mwike maundu mega. Na riu kahinda gaka I want to welcome our able choir. Choir ni kahinda kanyu riu. You're most welcome. Horera group ino ikirugama. Nona makome advance matitida mayuka haha mbere. Yes, it's your time. Yes, mahorera iruhe rwega. Kahinda gaka nguhe ni gakuhoera ciana na session yetu gutongoria ni Elder Florence. Watoto Bwana asifiwe kanisa. Niguria ciana ciothe ciuke nigetha tuhoe hamwe. Jesu nienda ciana ciothe tendete na ngoro twana twa kundu guothe no tatumwe kwa Jesu. Jesu nienda twana tuothe turithi. A boy and a girl. Mundu wina memory verse. A boy and a girl.
Praise God. My name is Joel Ashekirungu and I have a memory verse. Mathayo 7:7 inasema, omba utapewa, tafuta utapata, bisha utafunguliwa. Amina. Mpigia makofi. Praise God. Praise God again. My name is Brimak and I have a memory verse. John 3:16 it says, for God so loved the world that he gave his only Son, shall not perish, that have everlasting life. Aciari kai turugame nigetha tumbure uria twitikitie. Nijitikitie Ngai Ithe tumwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩũrĩka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaicio mũthenya kũkũrĩa Ngai othe mwene hinya wothe nĩ akauma kũu oke gũkwacĩrithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte nĩtũgĩtĩthaitha naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru na kũkũrũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Nĩngũria yuthi othe matigwo marũgamĩte. Kei tũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani nĩtuoka nyarĩinĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova tũkĩambararia rĩĩtwa rĩaku Jehova tũkiuga wĩ mwega wĩ mwagĩrĩru na gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Thengio Baba nĩ gũtũkinyithia mũthenya ũyũ Mwathani. Ithuĩ no kũgweta tũgwetaga Baba nowe no ũkinyagĩria Jehova. Nĩtũrambararia rĩĩtwa rĩaku tũkaiga wĩ mwega. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba tuoka gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa iheo icio Mwathani ũtũhete Mwathani cia ciana Jehova. Nĩtũrambararia rĩĩtwa rĩaku nĩgũkorwo nĩ ũtũhete o Mwathani tũikaranagie nao mĩciĩ-inĩ itũ Jehova na tũthiĩ na mbere na kũmabundithia kiugo gĩaku Mwathani. Turoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩmaiga guoko-inĩ gwaku Mwathani tũkĩhoya ũthiĩ na mbere na kũmarathimaga Mwathani. All the days of their lives, O God, we want to dedicate them before thee, O dear Lord. Tukahoya Mwathani ũmagitagĩre kuma nĩ mĩtino ya Saitani abangaga Mwathani. Tukahoya Mwathani atĩ nĩ ũkũmagitĩra kuma na mĩrimũ Mwathani. Aya Baba matikuonwo nĩ Saitani Mwathani. Nĩtwamatharithia Jehova twaiga Mwathani aya nĩ megũkora Mwathani makwendete Jehova makĩendaga kiugo gĩaku Mwathani ona kũruta wĩra nyũmba-inĩ yaku nĩtũramaiga guoko-inĩ gwaku tũkĩhoya kĩrathimo Mwathani gĩaku kĩmaiyũrĩrĩre. Twaririkana arĩa me mathukuru-inĩ Mwathani ona twamaiga moko-inĩ maku Mwathani tũkĩmahoya kĩrathimo gĩaku Mwathani kĩmaiyũrĩrĩre Mwathani. Ona arĩa marutaga wĩra mathukuru-inĩ Mwathani ona children ministry, O dear Lord, ona twamaiga moko-inĩ mwaku Mwathani tũkĩmahoera wega waku maiyũrĩrĩrie Mwathani meihũrie na wendo Mwathani. Ona rĩrĩa megũkorwo magĩtungata ciana ici Jehova nĩtũramahoera Baba we wende maciende Jehova mahe patience Mwathani rĩrĩa maratungata ciana ici Jehova. Thengiũ Jehova nĩ ũndũ wa wega waku tũiga aciari ao mbere yaku Mwathani mahoya Baba atĩ kĩrĩa gĩothe mangĩenda nĩ ũndũ wa ũtungata wa ciana ici Baba nĩ ũrĩ maheaga Jehova. Thengio Baba nĩ harĩa makinyĩtie Mwathani. Twahoya Mwathani atĩ ithuĩ twĩ ta ciaria Mwathani atĩ nĩ tũrĩ gĩtugĩ kĩega Mwathani gĩa kuonereria ciana ici njĩra yaku Mwathani. Twahoya tũtikamate Mwathani na mafundithio matagĩrĩire Jehova. Twaririkana ciana ingĩ Mwathani Baba citahotete kuonio kiugo gĩaku Mwathani twamaririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba in a special way, O God. Ta ciana iria tũraigua Baba ciroraga kũrĩa Shakahora Baba othe twamaiga moko-inĩ maku Mwathani tũkĩmahoya Baba wega waku Mwathani ũmakinyĩrĩre Jehova tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Twaririkana a youth aitũ Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ twamaiga moko-inĩ maku Mwathani.
thengio nĩ ũndũ wao baba, thengio nĩ gũtũheo Mwathani, thengio nĩo gũcagũra nyũmba yaku Mwathani, twamaiga moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩmahoera kĩrathimo Mwathani, rĩrĩa megũkorwo me macukuru-inĩ Mwathani, arĩa me ma-colleges, oh God, twamaiga moko maku atĩ nĩ ũrĩ matongoragia Mwathani, atĩ gĩthomo kĩrĩa marathoma baba nĩ gĩkũmateithia mũtũrĩre-inĩ wao Mwathani, arĩa maretha life partners, oh dear Lord, we want to present them before thee, oh dear Lord, that we shall give them partners, oh God, they shall live with love, Almighty Father. We bless your name this morning. Twaririkana Mwathani, ona arĩa maretha mawĩra Jehova, ona ũtomaiga moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩmahoera kĩrathimo kĩrĩa kiumaga na kũrũwe Mwathani, atĩ rĩrĩa mekũneana CV ciao mawĩra-inĩ mau Mwathani marakorwo magĩetha Jehova, nĩ cigwĩtĩkĩrĩka Jehova. We seek your favor upon their lives in the mighty name of Jesus. We bless your name Jehovah because you're mighty and everlasting. We pray that you may continue to love our children, oh God. We pray that they may live to live in your house, oh God, because you're mighty in everlasting. Na tuwe tuetekete ni watu iguani ndio wale tuwa Yesu Kristo tuwa na tuetekia. Amen. Amen. Rathimo nawe Elder Florence. Se kahida kaniga guthikiriria matangatho na ni welcome Elder Miriam na nigetha turehere mareme mbere itu. Reke ituhure ruhi tukimu welcome. Yes. Onake arutaga wira every Sunday ta praise team. Muhorera irohema. Ginya kinya haha muhorera irohe na wendo muingi. Yes. Bwana asifiwe. Ni muthenya ungi mwega tuoka nyumba ya Ngai. Ithuĩ tũmwĩtĩkĩtie nĩguo tũmũcokerie ngatho nĩ tha na ũtugi wake iria tũkinyĩirie. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe service ĩno ya kerĩ ya Gĩkũyũ PCA Mũkũyũ, mũigue mwĩ harĩa mwagĩrĩire na mũnyitĩtwo ũgeni tũkĩrathimwo hamwe. No nĩ tũkwenda kũũria kana twĩna ageni. Angĩkorwo wĩ mũgeni gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ ngũkũũria ũrũgame. Kama wewe ni mgeni umetutembelea, tafadhali simama tujuane. Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina njĩtagwo Sara na ndaumĩte Ting'ang'a ndirathamĩra gũkũ na ngũkĩte gũcaria kanitha wa PCA ũrĩa wĩ hakuhĩ. Ndauga ngũthoma gũkũ nderirwo kwĩna kũngĩ ĩretwo Baraka, but from the point of view ndona mũragoca na niĩ ngenagio nĩ kanitha vibrant, kanitha ũragoca nĩho ngoro yakwa njigua iganĩire. Ndĩraikara handũ heretwo gwa Gacerũ nĩ haraihu ho, ndĩrĩũkaga gũkũ thome na inyuĩ na nĩgetha onake Ngai ahe ngari ya gũkaga onakorwo nĩ haraihu. Ngai amũrathime. Amen. Ngwĩhoka tũtirĩ na mũgeni ũngĩ. Nĩ ngũkũũria mũgeni ũrũgame rĩngĩ kwaya. Kwaya twĩna mũgeni. Karibuni enyi wageni wetu, twawakaribisha. Karibuni ewe mgeni wetu, karibisha. Twakupenda sana mgeni wetu, karibuni hapa. Twakupenda sana mgeni wetu, karibuni hapa, nawe ubarikiwe.
ngukuria wone elders niguo tumenye horo uriithi kahinda karia ukorwo hamwe na ithui. Turi ona mugeni ungi nona ni kiuma hamwe na ithui muhunjia witu wa muthe Evangelist Stephen, karibu sana na nitui Ngai ni agutumite uturathime umuthi. Praise team neyo ejute umuthi tumahurire rohe ni marutite wira we mwega kuma rucine. Ngai amurathime. Riverside District nio mewira Sunday no turorete na koguo andu a Riverside mathi meharirie. Nitwendaga gucokia ngatho kaingi ni undu wa indo iria muheanaga niguo cikaruta wira wa Ngai. Na ni thengio ni aria maheanaga offerings, thanksgiving, first fruit no na gicunji gia 10 ni tuciamukagira ni twacokia ngatho. No na aria marutana pay bill 856157 na kuri mararutana PCA Mukuyu app na kuri matumaga church account, inyuothe ni twamucokeria ngatho. Ngai amurathime. Mahoya ma district mahano Shalom magacamania kwa Mr. and Miss Joroge Nyongo wa Nyongo na ni muthenya wa Thursday wa kana thaa 11. Bethlehem District ni megucemania umuthi kwa Miss Pauline Mwangi wa B na hakerwo ni haria Arden Drive na ni thaa 10 cia hwaini. Nae makerwo matigucamania Thursday no ni magacamania Sunday 28 tariki 28 28 na ni kwa Eunice kama maza Sandra thaa 10. Shaddai matigukona mahoya ma Thursday wiki no edi magacamania Sunday ino turorete kwa Eunice kama maza Sandra thaa 10. Mbere ya district ni marauga ni megucamania umuthi kwa Mr. and Miss Cairo na ni thaa 10. Betheri ni megucamania umuthi kwa Mr. and Miss Peter no thaa 10. Bethsaida District ni megucamania umuthi mahoya mao wa Sarume Kamedi na kerwo ni opposite Mama Edi na ni thaa 9. Birishiba onao mena mahoya mao kwa Mama Angela na ni along Batian Road na ni thaa 10. Birishiba ni megucamania kwa Mama Angela ne keroni fara iretwo Batian Road thaa 10. Ebenezer District ni megucamania mahoya mao muthi kwa Mr. and Miss Mushiri wa Nyokavi na ni thaa 10. Alimu a church school Sunday no turorete mahano 0 to 6 years in the service Zipora Ketiti na Margaret Gatere. Kikuyu service Mase Wangeri na Ann Nyabura. 7 to 8 years in the service the Titus Kikuyu service Ruth Miano. 9 to 10 years in the service ne Teacher God Kikuyu service Teacher Caroline Mutegi. 11 to 12 years in the service Teacher Degwa Kikuyu service Teacher Martin. Kuma yuthi mena matangatho maranire na yuthi na wa mbere itangatho ria mbere ni ati ni magakona fellowship yao ya mweri iria metaga monthly fellowship na ni thaa 7 na ni Sunday no turorete ya tariki 28 na ni kuria kwa Lynn Lizas home na ni Ebenezer District. Kogo yuthi othe ni maramenyithio ni magakona mahoya mao mweri Sunday no turorete thaa 7 na magako kuria kwa Lynn Lisa na muci wao we Ebenezer District. Na macoka makamenya yuthi ni gukona online Bible study na ni Wednesday no gatatu gaka na makauga magako magithoma ibuku ria Acts, the book of Acts chapter 14. Kuma PCMF ni maramenyithio mahoya mao ma mweri mekuo umuthi na ni kuria Bethany District
muciĩ wa John Ngugi na nĩ thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Kuma Women's Guild Parish no mararirikania atumia mũthiũrũrũko ũrĩa ũgakorwo kuo Saturday. Saturday no ya tarĩki 27 27th May na nĩ kũrĩa PCA Toll kwanjia thaa 3. Na kuma Christian Education nĩ marenda gũtũririkania kana gũtũmenyithia ũhoro wa teens program, na hena official umarie ndagĩka ĩmwe tu ũtwĩre ũhoro wa teens tea program. Bwana asifiwe kanisa, mwathani agocwo. Ngetwo Lucy Kĩnuthia na makĩria mothe Kristo nĩ mwathi wa ngoro yakwa. Ndarũgama on behalf ya Christian Education njarie ũhoro wa teens TE program. Tura target age ya 10 years all the way to 15, na nĩkoretwo na program ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere on parish level. Already nĩ graduated na the first book, ĩno nĩyo first stepping stone book 1, na nĩ tura request enrollment ya ciana ingĩ cia nĩguo mambie stepping stone 1. Agiario ũhoro wa stepping stone 1, turario ũhoro wa teens, the challenges they are facing, nĩ tondũ nĩ ta kuga magĩkĩra rũĩ marauma wana-inĩ maingĩre adulthood, na mũndũ agĩthiĩ stage-inĩ ĩyo nĩ hakoragwo na challenges nyingĩ, na tũkageria kuonania ta ũrĩa the beast migration in the Mara River magera rũĩ-inĩ rũu rũkoragwo na indo nyingĩ, kwĩ mahiga, kwĩ ng'aurũ, na ciothe no challenges iramakora. Na rĩu koguo tũkĩmatwara through this book nĩ kũma-educate how to cope with those challenges, mekũgerera atĩa ng'aurũ-inĩ icio na mekũhotana atĩa. Tũkageria kuga enroll your children, it's just 400 shillings, na nĩ tũrĩcemanagia nao holiday, August holiday, nĩguo tũthiĩ through nao ibuku-inĩ rĩrĩ. Nĩ story nini, a very short story, ugathoma ugacoka ukageria ku answer turia tu. There are just 3 questions. Koguo ga request aciari, please enroll your children na 400 shillings mutumire Margaret Mushiri niguo tugure mafuku, niguo tune ciana cianyu, na Ngai atuteithie. Tugaga twiragwo kaingima, tumerage onao kaingima ni tondu ni mara transit mathie secondary schools. Mathi secondary school challenges iria mego face mere yao egicenjia, ni twagereirwo kumera niguo magerie kumenya uria meku handle those challenges. Ngai amurathime. No munyone okoro ni mundu na mwana wa miaka iyo, na ni gugu take through uria turathie na mbere gwika. Ngai amurathime na mwike wega. Amen, thank you. Nimaugaga last time ciana ciarĩ nini muno, na ukiringithania mukuyu tukiri aingĩ, kindly enroll ciana cianyu. Kuma parish EVC, the parish evangelist team committee nina twita ithuothe kuria Kirima tent Kiambu mahoya maharĩirio Saturday no tariki 27 na ni kwanjia thaa 2. Parish EVC, the parish evangelist team committee ni maharĩirie mahoya na magatwita ithuothe to join Kirima tent Kiambu, na ni Saturday tariki 27 May na ni kwanjia thaa 2. Ni tweteirwo induction ni Reverend Mwongera riria arari guku 10 year celebration, ni atweteire na koguo riu ni aneanite kadi induction yake. The family of Reverend Stephen Mwongera cordially invites PCA Mukuyu to an induction service. Igakorwo Sunday 25th June 2023 na ni kuria PCA Muthithi Church na ni Murang'a Presbytery, na koguo induction yewe riokuo. Ni gwenda gwita official wa PCA Mukuyu Sacco ni mekuga mena kaundu marenda gutwira ndagika imwe tu. Bwana asifiwe. Thank you, Elder.
ndarũgama haha on behalf ya PCA Mukuyu Sacco na tũmaũndũ tũrĩa ndĩ natuo elder njĩtĩkĩria tu ndagĩka 2 tondũ tũtingĩthira na ndagĩka 1. In fact ona nĩ gũteng'era mũno ngĩthiĩ 2 no nĩ ngũkĩgeria ndigagĩthiĩ more than 5. Thank you. Nĩ mũĩ wega na arĩa mũtoĩ nĩ mũkũmenya atĩ nĩ tũrĩ gĩkundi gĩtagwo ũguo mũrona screen-inĩ society company ĩtagwo PCA Mukuyu Sacco na nĩ anyu, nĩ inyuĩ mwambĩrĩirie na nĩ thiĩte wega na tugaga ũingĩre PCA Mukuyu Sacco, join today, enjoy tomorrow. Na ona ndũkũrikũaya gũkĩongererwo nĩ ũingĩre ũmũthĩ ũkagetha rũciũ tondũ ona ũngĩkĩingĩra ũmũthĩ ndũngĩkĩgetha rũciũ o ũmũthĩ tondũ ti bengi nĩ sacco. Sawa sawa. Vision itũ nĩ kĩoneki nĩ kũ-empower members na mũno financially kĩmbeca. Mwagĩthoma gũkũ mwakĩmenya obici ĩrĩ haha mũgathoma Monday to Friday mũgathiĩ mũkaregister haha na arĩa mũrĩ registered mũgathiĩ mũkagĩra mbeca. Mission nĩ gũkũra biũ kinya tume gũkũ tũkorwo tũrĩ wide o ũrĩa kũngĩhoteka no tũkuĩte congregation ĩno itũ ya Mũkũyũ. Nĩtũthiĩte wega na products iria tũramũhe nĩ ĩmwe nĩ savings account. Normally sacco ndĩkoragwo na account ya gũsave but we have it. Ũgũsave minimum ya 500 na maximum ya kĩrĩa ũngĩenda 500 million, 10 million, withdrawable after 6 or 12 months. And nĩ interest ya 4%. Yeah, nĩ interest ya 4% per annum. So nĩ mwakĩona ciringi 4 harĩ 100 nĩ kĩndũ kĩega na waingĩra bata wa account ĩyo nĩgetha ũhote kwĩbanga ũngĩkorwo na kaũndũ kwenda gwĩka thutha wa mĩeri 6 no ũkĩo withdraw mbeca icio kana thutha wa mwaka. Sawa sawa. Ĩyo nĩ withdrawable. Nĩ tũrĩ nayo GSOT nĩ kũgĩra we wĩ member. It doesn't matter kana wĩna rũni rũngĩ kana kĩ handũ ha gũthiĩ kũgĩra kũrĩa kwa gwĩtagwo kĩ kũrĩa gwa Safaricom karĩa kau one kau kafuliza kau kuja pale usimame hapo hata utakaa chini, jaza form upate pesa uende. Interest rate 10%, it is payable after 2 months. Twende mbere. Emergency loan ĩyo yandĩkĩtwo hau ya 12 months, interest rate ni 1.25 per month at a reducing balance. No heo 50,000 na no akĩona kũrĩha after 12 months. Still ona wĩna GSOT nĩ ũkoyo na rũrũ rũngĩ rwa emergency na ũhote gwĩteithia. School fees payable 12 months, interest rate 1.2 at a reducing balance. Nĩtũraiguana kaĩ mũmakire twĩ hamwe? Nĩ icio tũraria ũhoro wa mbeca. Niĩ rĩu njaragia kaingĩ maũndũ makoniĩ mbeca na mahoya. Na no ũheo 100,000 na nĩ wakĩona abotiga kwehuta hau please. School fees no ũheo 100,000 still no ũheo mbeca icio ũrĩ na rũni rũngĩ
tikuga ati tondu wina jisort wina emergency ndukuhiukira ruu rwa school fees. Kuja, you are good member, na no nginya ugikorwo uri member uragikioneka tumaundu twaku nduragichenga sako no anyita ithuĩ tũrũgamagĩrĩra indo cia andũ, koguo no nginya twakũra maitho. Ta niĩ ndĩ wa hau gũcaĩna kabomu kau ka rũni, rĩu ingĩona ndũrĩ mũndũ mwega niĩ ndingĩhota kũhĩtũkia, tondũ mĩaka yakwa ndĩngĩnjĩtĩkĩria nyambĩrĩrie gwĩka tũmaũndũ tũtarĩ twega. Thank you. Twenderee mbere. Nomo nĩ 3 times members deposit. Iga mbeca kũiga waiga ciringi 50 nĩ ũkũheo 3 times payable 36 months. Imagine mĩeri 36 ĩgĩgathira na nderirwo nĩ economist ũmwe nyambe nenge hau maũndũ marĩa marathĩnia andũ aitũ kwanja ithuĩ Gĩkũyũ tũĩ kũgĩra mbeca bengi handũ ha kũgĩra mbeca. Tigana na icio irĩ bengi, ũka gũkũ wĩ member ya sacco ũgĩre mbeca tu twĩ bengi, tigana tu uke woe karoni. Interest rate is 1% per month at a reducing balance still. Twende mbere. Nĩtwaiguana. Thank you. Super Mũkũyũ ĩyo no yonekire o gũkũ Mũkũyũ, gũtirĩ kũndũ kũngĩ. Ithe ona andũ ake ona ũrĩa ĩretwo, ithe nĩ mũrathoma wega, ĩretwo kĩ? Super kĩ? Mũkũyũ nĩ ya gũkũ Mũkũyũ, ti ya kũndũ kũngĩ. Ũke ũgĩre mbeca ũige 3 times payable 60 months, mĩeri 60 ĩgĩgathira o ũrĩhaga we ũgĩkaga tũmaũndũ. Interest rate 1% per month at a reducing balance. Minimum nĩ merĩ. Mathithi maya ndĩrona haha maya nĩ ma merĩ kwambata, merĩ matatũ, na nĩ mbeca ũgũcoka igũteithie. So ũguo nĩguo kũhana. Twende mbere. Membership requirement nĩ icio indo nini icio tũrathoma. National ID, nĩ gũkĩrĩ mũndũ ũtarĩ kĩbandĩ haha kweri? ID kana passport, na akorwo nĩ passport nĩ gũkorwo ĩrĩ valid, ndũgakĩrehe passport ya kĩrĩa na tũbica tũfoto, na akorwo nĩ gakĩrĩa karĩa atumia mwĩhũraga ũũ gagĩkoroga gakĩrĩ kega biũ, you know. Registration nĩ 500 na minimum share capital nĩ 3,500. Nĩtwaiguana na twĩna tent harĩa nja nĩ ũndũ wanyu gũthiĩra harĩa, arĩa mũkwĩregister, arĩa mũkwenda twaranĩrie. Twĩna tent harĩa ũmũthĩ nĩgetha tũhote gũkĩmũhe form na twaranĩrie. Nĩtwatwana wega, ndiũĩ kana ndagĩka nĩ ciathira 2. Nĩngwenda kũ-introduce na nĩ tũrĩ namba cia thimũ. Please, before ndĩkĩmũhete namba cia thimũ ndĩkũmũ-introduce members. Namba cia thimũ cia Mũkũyũ nĩ 0701. Nĩ twĩkaga ũguo nĩ ũndũ andũ mangĩkorwo kũraihu. Namba cia thimũ nĩ 0701 148 9950. 0701 148 9950. Twarekanĩra tũcemani harĩa nja, na no nyende members ya arĩa twĩ gũkũ, arĩa a board marũgame nĩgetha njĩke introduction. Please. Yes. Thank you. Twĩna Elder Kiuna, mũhũrĩre iruhe. Elder Timothy, mũhũrĩre iruhe. Good. Rachel, tũkoragwo nake credit committee, mũhũrĩre iruhe. Na Honorable Secretary
nĩ wocio Teacher Grace mũrĩre irohe. Niĩ na niĩ ngetwo Kĩmotho wa Ngure. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Tigai kwamba kũhũra rũhĩ, mũreke twĩtĩkĩre tũcemanie harĩa nja na twarũgamia members acio nĩgetha mũngĩgĩa na query anywhere no mũrie ona niĩ. Tũcemanie harĩa nja, arĩa mwĩ registered mũko sawa, arĩa mũtarĩ mũke tumoe fomu nĩgetha mwarĩkia kũgĩa na ũhoro wa Ngai gũkũ na ithuĩ tũkamwĩkĩra mbeca mũhuko-inĩ. Thank you very much. Thengiũ, nĩ tuona sako nĩ irathi wega, ũcio nĩ ũndũ wa kũgathĩra mwathani. Kuma Ruiru sako nĩ iranĩrĩra wĩra wa an accountant. Ruiru sako nĩ iranĩrĩra wĩra wa accountant, na koguo ũngĩkorwo no wende kana mwana waku no ũke ngũhe marũa maya nĩ ũndũ akĩmenye marĩa mothe, kana we ũrenda ũmenye marĩa mothe marendekana. No ngũmĩcuria harĩa notice board, no ũmonere hau. Twĩna ngatho kuma kwĩ Mr. Benson, Mr. and Miss Benson Bogua. Ũyũ nĩ ũrĩa mwarimũ witũ wa kwaya ũrarĩ na ũhiki, aicokia ngatho nyingĩ nĩ gũtwarana nake rũgendo rũu, na agacokia ngatho na 3,000. Twĩna ngatho ingĩ kuma gwĩ Tabitha Kimani kuma Tumaini District, nĩ aroreirwo nĩ baba wao na nĩ acoketie ngatho na 2,000. Twĩna marũa, angĩkorwo nĩ ũhũthagĩra ithandũkũ rĩa post office rĩa Mũkũyũ, twĩna marũa me haha, nĩ ngũkũria angĩkorwo nĩ maku woe kuma kwĩ Bogo. James Jeha Kago, Thuan Wangari, Duncan Felista Jacinta, Muiruri Kesia Jerry, na Phyllis Waruguru Kihara, na twina Kihara Phyllis Waruguru. No muoe marũa mau kuma kwĩ Bogo. Nĩ ngwĩta treasurer, nĩ tondũ nĩ twakĩrĩ na fundraising Sunday, atwĩre ũrĩa twĩkĩte na harĩa hatigarĩte. Arĩkia ũguo chairman nĩ egũtwĩra kaũndũ. Thank you, Registrar. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Florence wa Mũigai, ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani na nĩ ngũraha mawĩko make mũtũrĩre-inĩ wakwa na family yakwa. Rĩu ndarũgama haha nĩguo ndĩmũhe updates ya ũrĩa Ngai atũteithirie gwĩka mawĩko make ma Sunday na harĩa tũkinyĩte. Sunday twarĩ na fundraising na nĩtuonire Ngai. Na ũmũthĩ nĩtũkũmwĩra thengiũ nĩ ũrĩa arutĩte wĩra kanitha-inĩ ũyũ wa Mũkũyũ. Number 2 nĩ kwĩra PSC and the district representatives thengiũ mũno nĩ kũnyitĩrĩra wĩra-inĩ ũyũ wa Mwathani. And the church elders as well, thank you very much. And may God continue to bless each and every one of you. Na inyuothe mokire fundraising, kana ũgĩtũma mbeca, kana ũgũtũma mbeca, Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũkũrathima. Arathime mĩgũnda yanyu, mawĩra manyu, biacara cianyu,
niguo muone cianyu na ona cia kumuhe na kuhe aria angi, those who are in need. So I will negothie presentation ya haria twakinyire kana tukinyite. Thank you muno. Mwona list ni mrona besha iria tukinyitie? Mrona? No rona? Is that how you celebrate God? Kana ni kuona tutarona? We are at 7 million shillings. Na Birishiba, let me go district by district. Birishiba me 1,029,480 neo matotogoretie project ini no. They are way above the 1 million mark. Let's clap for them, please. Bedside now, Besha yao ikinyete 704,350. Bethany 612,550. Shalom 432,020. El Shaddai Mare 703,310. Rally 394,400. Bethlehem 684,700. Zion 360,470. Riverside 607,742. Ebenezer 432,550. Tumaini Mare 394,300. Betheri 356,700. Berea 348,070. Na nikuri ageni matushereire na nikuri amounts tutari able to place district ine all the twameta ageni amukuyu me 54,000. Na riu todo ni itituragura ri ni tukurora deficit ya haria tutigetie niguo tuhote kuihoria kanitha uyu wa Ngai na iti. Birishiba ni magurite ite ciao. Birishiba, Bethany na Bethsaida ni magurite ntuma kurire ruhi. El Shaddai matigetie ite 12, ite 12. Bethlehem 14 seats. Rally ite idha 2. Ebenezer 20. Berea 31. Tumaini 25. Zion ite 10. Shalom ite 2. Riverside 24 na Bethany 31 chairs. Kwa worry, this means tutigeti around 800, call it 900,000. Tokinye 8 million. Gainia heogo shitodo. Matiko maya nitoi uria mahana. Tutiyeda kugo uria mahana. No nitoi uria mahana. But regardless and despite of what is happening internationally, fururini oyo wito, idue no turagura iti. Na Ngai atuhotithetie. So thank you very much. And let us continue. Aria matekete ati target mata, those who have not hit their target, please. Just give yourself a push. Oh hanini tu. Neguo tuhote gwika ati akuihuria kanitha uyu wa Ngai na ite, because he has given us the opportunity to do that. Riria David edaga gwakira Ngai kanitha amwirire, your son Solomon will do it for me. But because God has given us an opportunity to do it, let us do it with a cheerful heart. Thank you muno. We give God all the glory and honor. Thank you. Chairman. Praise the Lord. Ekai tuhurire ruhi. Ekite magegania
ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, gĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gĩte magegania. Etagwo Ngai, Mwathani arogocwo. Etagwo noguo nĩguo ekaga. Bata no kũmwĩhoka na gwĩka atĩa na kũmwenda. Mwathani arogocwo. Ndĩraririkana tukĩrũgama haha ta PSC na wabici ya PSC about 2 months ama 2.5 months tukĩrũgama haha tukiuga mwerekera ũrĩa tũrenda gũthiĩ. Mwathani arogocwo. Na tukiuga nĩ tũkũgũra itĩ na tukiheana allocation every district. Na PSC hamwe na representative a district makiruta wĩra mwega mũno na nĩkĩo tũtumĩte tũkinye haha. Nacio districts igathiĩ ikamũkĩria ũndũ ũcio na wendo mũnene na nĩkĩo tũkĩhotete gũkinya hau tũkinyĩte. Mwathani arĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. O mũndũ nĩ arutĩte wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire. Noguo nĩguo ndĩrehoka. O mũndũ arutĩte wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire na ngoro yaku kwĩendera kũheana ũrĩa Ngai akũhete. Ndĩraririkana ngeyũria nĩgetha tũkorwo twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ mũthuri ũmwe the late Kang'ethe niwe ũtũmĩte ũkorwo ũikarĩte hau ũikarĩire gĩtĩ kĩu ũikarĩire kanitha-inĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo na arohurũka ũhoro. Niwe waheania kĩwanja gĩake gĩa kanitha. Nĩarĩkirie wake. Ũmũthĩ nawe ndĩrenda wĩyũrie nĩ atĩa ũgĩka ũtige a mark thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ndiũ kana we nĩ ugĩte I will leave a mark na kuona atĩ nĩ ngũgũra gĩtĩ na nĩ ngũgũrĩra ũcio ũngĩ ũgoka tondũ ndagakora gũkĩgũrwo itĩ. Mwathani arogocwo. We nĩwe wĩ this time kahinda-inĩ gaka ũgũre gĩtĩ nĩgetha ũrĩa ũngĩ nake ũgoka agakora we nĩ wagũrire gĩ na nĩ aka-enjoy ũhoro wa gũikarĩra gĩtĩ kĩu. Mwathani arogocwo. Koguo ngwenda kũmũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ wĩra ũrĩa mwega mũrutĩte na itanaikara thĩ nĩ ngwenda kũmwĩra harĩ nĩ tũrehete sample ya gĩtĩ na gĩtĩ gĩkĩ kiumĩte China. Gĩakinyire rĩ Elder Chege about a week ago nĩrĩo gĩakinyire na gĩtĩ gĩkĩ nĩ ngwenda gwĩta andũ erĩ. Jane toka haha. My friend ũka haha. Niwe Jane ikarĩra hau. Ikarĩra kĩtĩ kĩu. Alternate. Tatuhe waigua atĩa itĩ-inĩ icio cierĩ. Hena difference nene mũno tondũ gĩkĩ nĩ comfortable. Okay. Na ningĩ hena nĩ ũraikara wĩnyitĩrĩire wega. Okay, thank you. Atĩ kũratuĩka gũtiraiguĩka. Nĩ ũraiguĩka wĩnyitĩrĩire wega ũgaikara wĩ comfortable piũ. Jeni nawe tauga ũrĩa waiga. Mwathani agocwo. Gĩtĩ gĩkĩ mũndũ nĩ arandwo hanini ona mũgongo ndũrahota gũsupport wega no gĩkĩ mũndũ aikarĩte wega biũ ona ũngĩgĩciona gĩkĩra mathaa maingĩ ndũngĩnoga. Gĩkĩ nĩ very comfortable. Thank you. Rekei ndĩmũhoe rĩu no mũikare thĩ.
Koguo kiu nikio giti kiria turarehe na nimukionire haria bica-ini na no tumaundu tunini kirathie gucenjio. Maundu maria kirathie gucenjio no ni undu wa giko nigigwikwo the clear cover, gikirwo the clear cover ati gitiri giaga giko. Koguo mwaikarira gitiri giaga giko in the arm na guku guothe kinyagia guku gwa guikarira. Giti kiu kirikorwo kiri clean ever. Koguo noguo kirathie tukionda guo niguo gikitwo na ni wira wa uria murutite mwathani arogocwo. Koguo ningienda kumuhoya districts iria itahingitie, please ningienda kumuhoya ona aria mahingitie ungiigua Ngai no akurathimite, leave a mark na kurutira wira Ngai wira na no ugure giti kingi. District iria itahingitie, please rekei tuthie na mbere na gwiciria tungihingia our target atia. Twina district igiri, set 2 or 3 3 districts nicio ihingitie, that is Beersheba, Bethsaida and Bethany. Koguo aya angi nao please ingimuhoya ndinyihitie muno rekei twirutanirie nigetha tuhingie our target na nigetha tukigonda iti to ni tukuonda riu igikinya guka ni tugakorwo twina mbeca cia gwikate cia gukria the balance. Thank you, God bless you. Rekei tuge ni Ngai ngumo na ugocie kiata imucokerere. Thank you, God bless you. Thank you, Chairman. Na aria othe mekurugamite hau tumahurire iruhi. Yes. Yes, nĩ ihinda rĩega rĩa kũrehe iheo na session nĩ tũgũtongorio nĩ Elder Chege. Na tũgĩtongoragio mwena ũcio wa iheo he mũndũ kũhoete rwĩmbo na time is not on our side. So hĩndĩ ĩyo ya kũruta iheo nĩguo ũgũ-present etagwo Esther Wanjiku nĩwe kũina rwĩmbo hĩndĩ ĩrĩa tũraruta iheo. Deacons, tafadhalini ni tunengererio ikabu ici cia gukiheana iheo citu, and as deacons are doing that ithuĩ tũgĩkorwo tũheanĩte taiti itu ngatho na first fruit, tafadhali ni tũgĩcokerie Ngai ngatho. As deacons mũndũ ũgĩkorwo ũheanĩte hihi in the course of the week through our app, through our pay bill, kana nĩ ũkire na ngatho ciaku, nĩ ihinda ritũ. Na nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩra kũhanyũka tondũ wa mahinda. Tuhinge maitho na tuhoe. Jehova Mwathani, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩ tuoka mbere yaku gũgũcokeria ngatho tondũ wa ndungata ici ciarũgama kĩgongona-inĩ gĩaku ituĩkĩte cia gwathĩkĩra kiugo gĩaku Mwathani Baba atĩ makamũrania imwe ya iria nyingĩ ũmahete nĩguo makũrehere nyũmba-inĩ yaku marĩ Jehova Mwathani gwathĩkĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtwĩrĩte Jehova Mwathani to be able to give our offering, to be able to give our tithes, our first fruits, dear Heavenly Father, and our thanksgiving. Aya Mwathani maraothie na mbere na kuona wega waku nĩ twamakanĩria ũcio mũru mũcukani Jehova Mwathani na nĩ twamathĩra irathimo iria ciothe cironekanaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova. Aya nĩ arathime na nĩ thengio Jehova Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na kũmeka, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathi na mũtongoria wa ngoro itũ, amen. And as tafadhali na nĩ tũkwanjĩrĩria mwena ũyũ wa kwaya na Ngai amwĩke wega. Ithima iria twenjaga
igithikagwo muthenya umwe no irikinyanira ithima iria twenjaga igithikagwo muthenya umwe no irikinyanira waya gukorwo wina ngoro ya tha noria makorigicĩirie mũgiore yonania waya gukorwo wina ngoro ya tha noria makorigicĩirie mũige wĩ mwĩtani mahinyĩrĩrie cioneki nĩguo iuke makwagithie kĩo ene kĩroto gĩthire ithima iria twenjaga igithikagwo muthenya umwe no irikinyanĩra ithima cia mĩciĩ itũ no irikinyanĩra ithima cia ciana citũ no irikinyanĩra ithima iria twenjaga igithikagwo muthenya umwe no irikinyanĩra tucuba tũraga arotaga iroto aciatũraga ihũragwo nĩ andũ arĩa endete andũ arĩa akuhĩ mũno nake makamũthinĩkania nĩguo cioneki iuke no tondũ Ngai nĩwe wamwamũrĩte ũkĩmwambararia kĩoneki gĩkĩiga ithima iria twenjaga igithikagwo muthenya umwe no irikinyanĩra ithima iria twenjaga igithikagwo muthenya umwe ikinyanĩra ithima cia athuri aitũ no irikinyanĩra ithima cia atumia aitũ no irikinyanĩra ithima iria twenjaga igithikagwo muthenya umwe no irikinyanĩra kana tũraga anyũrũragio nĩ mũiru wembeni na nuthu akwaga mwana atũraga nyũmba-inĩ yaku na ruo nginyagia eria kamwana gatae mũriũ ithima iria twenjaga igithikagwo muthenya umwe no irikinyanĩra ithima iria twenjaga igithikagwo muthenya umwe no nĩ thengio mũno Esther Ngai arothie na mbere na kũnenehia kĩheo kĩu gĩaku na nĩ tũcokie ngatho Jehova Baba o rĩngĩ nĩ tuoka mbere yaku nĩ gũgũcokeria ngatho tondũ wa gũkorwo wĩhokete Jehova gũtũhe indo tũngĩhota kũrehaga nyũmba yaku na Mwathani Baba ici twaciroria mbere yaku utuĩke wa gũcitherithia ũciamũkĩre Jehova Mwathani nĩguo ikĩruta wĩra Jehova Mwathani irutage wĩra cirĩ cia kĩrathimo na o mũndũ Jehova Mwathani watuĩka wa gũtambũrũkia guoko gwake wega waku ũrokoragwo wa kũmũkinyĩra o hĩndĩ na hĩndĩ na twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani mũtongoria wa ngoro citũ amen. Amen. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa gũkira ki tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai arenda gũtwarĩria na ithoma rĩa mbere twĩna ithoma rĩa mbere na rĩa kerĩ rĩa mbere rauma ibuku rĩa Hosea chapter 4 and verse 6 na rĩa kerĩ rĩrauma Johana chapter 8 verse 31 na merĩ tũgũthomerwo nĩ Wagathuru kana Ruth Kifue no gũtũthomera mathoma macio merĩ Ngai amwĩke wega. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Ruth Gathuru, Ruth Muthoni
Kibui na nĩ honokete ngũthoma mathoma mau merĩ tondũ ti maraihu. Rekei tũthome Hosea chapter 4 verse 6. Nĩ ũndũ ũcio ta igua ũhoro atĩrĩ, nĩngamũhingĩria. Rekei njokere hanini. Hosea chapter 4 verse 6. Nĩ ũndũ ũcio ta igua ũhoro atĩrĩ, nĩngamũhingĩria njĩra na mĩigua, nĩngamũhingĩrĩria njĩra na mĩigua na njirige rũirigo mbere yake, nĩguo aremwo nĩ kuona njĩra ciake. Kenjokere, nĩ ũndũ ũcio ta igua ũhoro atĩrĩ, nĩngamũhingĩrĩria. Hosea chapter 4 verse 6. Thengiũ mũno, thengiũ mũno, thengiũ mũno. Pole sana church. Andũ akwa maninagwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Andũ akwa maninagwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, tondũ nĩ ũkĩregete ũmenyo rĩ, ona niĩ nĩngakũrega. Ũtige gũtuĩka mũthĩnjĩri wakwa, kuona atĩ nĩ ũkĩriganĩirwo nĩ watho wa Ngai waku rĩ, ona niĩ nĩngariganĩrwo nĩ ciana ciaku. Hosea chapter 4 ũguo nĩguo eroiga. Tũthiĩ John chapter 8 verse 31 to 32. Johana 8 kwambia kamweri ga 31 kinya 32. Tondũ ũcio Jesũ akĩra Ayahudi atĩrĩ, tondũ ũcio Jesũ akĩra Ayahudi atĩrĩ, arĩa mamwĩtĩkĩrire, arĩa metĩkĩtie atĩrĩ, inyuĩ mwatũra o mwĩtĩkĩtie uge wakwa, mũrĩ arutwo akwa kũna, na nĩ mũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma, nĩguo ũhoro wa ma ũmũkũre ũkombo-inĩ. Njokere rĩngĩ, tondũ ũcio Jesũ akĩra Ayahudi arĩa mamwĩtĩkĩtie atĩrĩ, inyuĩ mwatũra o mwĩtĩkĩtie uge wakwa, na mũrĩ arutwo akwa kũna, na nĩ mũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma, naguo ũhoro wa ma ũmũkũre ũkombo-inĩ. Na macio nĩmo mathoma maitũ merĩ. Mwathani amarathime. Rathimwo, nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũine chorus nini ya ku welcome mũhunjia. Tukuga nena nami Bwana. Nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu. Nisikie sauti yako. Bwana nena nami. Sema tena nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo
mfalme wa ajabu, ya kwamba utanena pamoja nasi tunapokaa kulisikia neno lako. Hebu likawe libaraka kwetu sisi. Hebu ikakupendeza wewe kufanya kikao pamoja nasi, na hebu ikakupendeza wewe mfalme wa ajabu kututunukia baraka zako. Jina lako litukuzwe. Ombi letu la imani na la umoja ndio hili, kupitia jina la Kristo Yesu aliye Bwana tena ndiye Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Shege wa Karago. Nampenda Bwana Yesu maana amenirehemu hata alasiri ya leo. Ni mwema na ametenda mema, na mshukuru kwa kila jambo. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mgeni katika kanisa letu la PCA Mukoyo. Sijawahi kuja hapa. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuja mahali hapa na kuwakuta na kuwaona. Bwana asifiwe sana. Mambo kadha wa kadha nimeyashuhudia, nimeyaona, na kwa sababu nimesikia kuna neno linatajwa la import na pengine export, hiyo nami nimejivunia. Nimetoka parokia ya Kiambu, PCA Kiambu Parish. Mimi ni mwinjilisti mahali pale, na namshukuru Mungu kwa hilo jambo. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu ya export, nimeshukuru Mungu sana, maana sisi kama parokia ya Kiambu tuliweza kuexport our chairman Elder John Degwa from PCA. Ilikuwa sahi ni parokia inaitwa Banana, but kuna wakati ilikuwa parokia moja ya Kiambu, tuka export chairman from Banana to here. Bwana asifiwe sana. Na kujua ya kwamba huyo chairman, nilipofika hapa asubuhi nilikuja kupitia mwaliko wa Elder Edward Shege wa Kamete. Na we don't only hear name, tulisoma pamoja primary school, secondary school, na sahi Mukuyu Church. Sasa alipo nilaki pale kwa mlango, nikiingia hivyo vestry, ite kumenya ndacemania na mama witu, na niwe chairman witagwo Elder John Degwa. Leo niĩ makire muno, let me be honest, tondũ ndikwĩrĩgagĩrĩra. Kweli nĩanjĩrĩte nĩ Mũkũyũ, but it never occurred to me that we would meet here in church. So Edward na yeye kuna wakati walikuwa wanaishi Kist once upon a time. Tumemu-export from Kist to Mukoyo. Leo is a very striking coincidence. Na leo tulio how ndatumiro message kuria gwitu ni tuli nyamu ciho na cia githaka, ni tuli district, tusemanagia what we call a monthly district, na ndero i handu na haho uguo unagupangite gucoka Kiambu guthie district handu ndero i na handu na haho uguo. Le ndumiro message ndero past PCA Mukoyo, so agane ni gwikia ndi wa mbere district indi iyo. Bwana asifiwe sana. That was the Ndegwa district. So I really thank God. They are very striking coincidences. Na dirasho yo uguo. Na nejugire githomo kia mbere tuma tuke na mutumia kwa noda na giuka dikika ni giuka district.
no yuka district tota ukona ithinto lekirie githomo no ni gukihanite ngeithi ni mwacia mukira to Josephine aliwasalimia sana. So we thank God. I thank God for Elder John and Elder Edward kwa sababu kupitia wao nimefika hapa, but most Elder Edward Shege ni undu wa undu ucio na niwe patron wa praise team. Yeah, wonderful. Praise team ekeide mwire. Yeah? Kogwe kindu igenda kuri uko import kuma mukoyo ni praise team. Todo praise team acio ugo mwamona Monica na Rogers umwatogorie githomo uri ogiahure kinanda, you know, is something is amazing. It's amazing, and we are blessed. Na aria matathiaga gym leo tukerwo tunainama free gym. So gogoko ni kwega, gogoko ni kwega. I really thank God. You have a wonderful sanctuary. No drama rore oguo. Kiambu ni hindi turaka Kiambu town PCA, so we are borrowing a leaf, if not a branch. Tuone urana itu togiaka tulikie kanitha ucio wi hau ni muhingure no turathi na mbere na gwaka. So anytime you are in Kiambu, you are most welcome to PCA Kiambu Town Church. Tuko pale na congregation ile ge mule mukuru to kagoya kuo hindi athini ni mathirire ale wale meta kwa athini akagoya leo ni kuo hindi. So you can come na kanitha ungi wa Dubeli twaina ground breaking ya Dubeli on Tuesday twenda gwaka kanitha ucio wa Dubeli. So you are most welcome, and I'm really glad to be here. Na mukire wanyu aiko ugo mukite neguo githomo kia mbere gigukitwo riu gwitu rimwe twambagiria twiga kundi first service no riu guku ndiona first and second is the same. So keep it up. Watu wa Mukoyo, I'm really glad. Deke na kuga andu a sako etoro ha ni muthuri ucio gutwaragiria na kula gwitu no kule sako etagwo Eden Presbyterian Sacco na nitwerwo mundu enda loan no ni wega kumenya ati gutire mbeca cigagwo wabici kana tiguo to twerwo wathi haria waihuria form ukiuma urauma mbeca imo na tihuha ni mbeca no tumenye atiriri mbeca itigagwo wabici kana tiguo kukuria gwitu kwi hindi merega ukamagirara magitua mirango magiciragia fundraising tayo twari nayo Sunday guku meciragia mbeca cikoragwo pesa iwe kwa kanisa ama kwa sacco office. So mundu ukigia na any ideas niwe kumenya ati mbeca onacio no form masainaga no mbeca ciibe uguo ngigicipatara cikore bengi no ti wabici kana tiguo andu a sacco ni tukare ugiita mundu kana treasurer witu uguo tutarea mathabu au mbeca ci bengi. So mundu ngienda mbeca. So I took note of that. Mathaa maitu ni mathiagu wega no wagu ni wa na nie tondu nyuma na ihenya ni ngucokaga Kiambu na district i haha uguo hatikiri undu ungi. Mathaa maitu maria marereirwo riu we recover the same. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Anyway, briefly na njira nguhi tutiguikara muno na thengio ni undu wa muthomi wa kiugo na ni atuthomera wega tutikarore hau amba guthoma tule haha arigiriria naho kana tiguo so ametusomea vizuri na ni asante na ni thengio ni undu wako amekuwa chapchapa akarekebisha mapema. Kiugo muthenya wa umuthi he mabuku kaingi matathomagwo muno na mamwe mamo ni Hagai, Hosea, Nahum, Mika,
ate ona twakinya iguru ni tukacemana na andu acio mari anabii umoragie aya ona no wandikite ibuku nie ndiari because there are books that are not read so often but they are there ni mabuku meho na meho negetha ithuĩ tũmathome. They are there for us to read. Ni vitabu ambavyo viko pale kwa Biblia ndiposa sisi tuweze tukavisoma na haswa kuvielewa. Many a times kana kaingĩ metagwo minor prophets because major prophets is Isaiah, Ezekiel, Zechariah, Jeremiah. Those are the major ones. Andũ ati nĩ tũraririkana. But the minor ones ona mone makoragwo na ũhoro na ũmũthĩ tũkorora ũhoro wa one of the minor prophets wĩho wĩtagwo Hosea. Hosea akiandĩka thĩinĩ wa chapter 4 of the same book verse 6 andĩkaga rĩrĩa andũ aya marĩ Northern Kingdom mũthamaki wa Daudi through Suleiman wagayũkana ũkĩgĩa na Northern Kingdom na Southern Kingdom that was called Judah na Israel mwena ũrĩa ũngĩ wa rũgongo. Around 722 or so BC Hosea writes these words kana akiandĩka ciugo ici na akiuga atĩ andũ a Ngai Ngai arauga andũ arĩa tũrĩ ake kĩũmbe his people, my people are perishing for lack of knowledge. Andũ akwa marora nĩ kwaga ũmenyo. Na nĩ kĩeha kĩnene mũno andũ a Ngai makiũra nĩ kwaga ũmenyo. It is a sad lament, if you can call it. Nĩkĩ atĩ Ngai aracakaya akiuga andũ arĩa metanĩtio nake andũ arĩa ake tũrora nĩ kwaga ũmenyo. Na ti ũmenyo wa maũndũ matiganĩte ma chemistry na biology, nĩ ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai. Na tũrekora atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kana matukũ makoretwo meho kanitha especially nĩtũkoretwo tũmũrĩkĩtwo mũno nĩ ũndũ wa Shakahola na mũndũ wĩho wĩtagwo Paul Ndenge Mackenzie. Niĩ ndoĩ Mackenzie nĩ mũthũngũ until but be that as it may, Mackenzie andũ no marathikũrio kũrĩa Malindi na mathiĩte ũguo tũgakuhĩrĩria rĩu nginya twĩ Savo East National Park as per yesterday. Na andũ arĩa mararuta wĩra ũcio nĩ marauga nao nĩ maragĩa na trauma nĩ ũndũ wa gũtũra mathikũragia andũ o makirakira. How I wish nĩ minerals tũrathikũria. Rĩu tũrathikũria mĩĩrĩ ya andũ yathire makĩrutwo morutani matiganĩte matarũmĩrĩire kiugo kĩa Ngai na ndagĩka ya mũico magĩkua gacagaca-inĩ ĩyo. Rĩu ũmũthĩ ũrathiĩ kwĩra andũ we wĩ mũkristiano kana ũkarutĩra andũ ũira andũ makagĩa na nganja nawe nĩ ũndũ gĩathũkia kĩmwe ciathũkia. It is very sad. Na nĩho hau ũraigua tũkĩrwo tũrora nĩ kwaga ũmenyo tondũ ti kaingĩ andũ marenda gwĩtĩkĩra gũthoma kiugo kĩa Ngai na ũrĩa gĩtwĩrĩte. It is very sad. Atĩ nginya what we call the modern day May 2023 andũ no marahĩngĩcwo na magatururio na kiugo kĩa Ngai mena kĩo kana twĩna kĩo. Ngai e igũrũ agacakaya akauga andũ akwa tũrora kana marora nĩ kwaga ũmenyo. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani nĩ tũrĩ thũ na nĩ wega kũmenya ũguo nĩ tũrĩ thũ ĩho ĩtagwo Shaitani na andũ matige gũikara ta ngoma akuire na magĩthi mathiko make. No, the devil is very much alive and active. The Bible says tondũ nĩoĩ ihinda rĩake nĩ inini kana nĩ ikuhĩ
Uguo ni arahĩngĩca andũ na njĩra ciothe itiganĩte ogetha atigĩrĩre atĩ andũ matinana muoyo. Rĩrĩa Mackenzie eraga andũ ake, you know, it is something similar to ũguo tũhana. Nĩ ũndũ ta ũyũ, na andũ makerwo rĩu nginyanagia na hau, mũndũ ũkenenda ũkanona Ngai, athiĩ gĩthaka-inĩ Shakahola Forest, ehithe kũu na ehinge kũrĩa na kũnyua, na ona akua nĩ akona Ngai. Na mugi ũguo ararĩa kahũna. It is very sad. Yeah? Na nĩkĩo ũraigua tũkĩrwo hau Hosea 4:6. Andũ marora nĩ kwaga ũmenyo. Hau hangĩ Johana 8:31-32. Tũkerwo atĩrĩrĩ, kũrĩa tũngĩikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, ena umithio number 1. Number 2, nĩ tũkamenya ũhoro wa ma, nayo ma nĩ ĩgatũkũra kuuma ũkombo-inĩ. Tutakapojua ukweli, ukweli utatuweka huru. Lakini tusipojua ukweli, tutabaki watumwa wa Mackenzie na wengineo wenye tabia kama hiyo. So jukumu na ni wajibu wetu kama Wakristo kulisoma neno lake Mwenyezi Mungu, na ndiposa tunapolisoma tulielewe na tuweze kulitimiza. Andũ acio marakua magĩthikũragio, korwo nĩ mathomete thĩinĩ wa Mathayo 5 ĩrĩa yugaga gũkena nĩ arĩa matarĩ ũru ngoro, nĩ gũkorwo makona Ngai. No ti atĩ gũkena nĩ arĩa mehingaga kũrĩa na kũnyua, me gĩthaka-inĩ mũtitũ, te makua nĩ makona Ngai. No, not at all. Ngai ndaiguaga mahoya nĩ ũndũ wa andũ kwĩnyerekia kana kwĩhinga, atĩ agĩthikĩrĩria hũta yaku akauga ũyũ no nginya ndĩmũhingĩrie, kuona atĩ ehingĩte kũrĩa na kũnyua thikũ 41 agakĩria Mwathani Jesũ. Prayer and fasting is not I'm twisting God. Tikugonya Ngai guoko negetha igue na hingie mahoya maitu. Kwĩ ndĩ arutwo mathiĩte kũingata ndaimono ikĩrega kuma, Mwathani agĩũka akĩmarĩa inyuĩ mwĩna wĩtĩkio mũnini, agĩcikũma na cikiuma na igĩthiĩ. Akĩmera ta ici rĩ, citiumaga oro ũguo tiga na njĩra ya kwĩhinga na kũho. So wapendwa, let us know, tumenye na twĩkũrane mahinda marĩa tũrĩ na maũndũ marĩa tũragerera. To rĩu nginya nĩ gũtuĩkĩte rĩu nĩ kanitha nĩ igũtuĩrio na arĩa me kũu, tondũ kwĩ marahĩngĩca, na as we said gĩathũkia kĩmwe ciathũkia ciothe, nĩ ihĩ cieragwo ũguo. Ingĩathire harĩa rũĩ rũgongo cithũkie maĩ, arĩa megũkĩanda. Sasa kwa sababu ya Mackenzie, sisi kama Wakristo na hata viongozi tunakashifiwa kwa sababu ya mtu ambaye alitapeli watu wengine. No na kũrĩ ũguo, na ithuĩ twĩta Kristo twĩna responsibility ya gũthoma kiugo kĩa Ngai na gũkĩmenya na gũtaũkwo nĩkĩo. Nĩgetha Mackenzie agĩũka, ũramuonera 18, ũkamwĩra aca nĩ hau haugĩte ũguo. Fellow Kenyans, nĩ aigana gatagatĩ-inĩ gaitũ mena Bible ũmũthĩ. If you came with a physical Bible, beba inue juu, as you can see. Thank you very much. Nĩnjũĩ nĩ kũrĩ na arĩa
digital. Yeah? As you know, merume analog. Yeah? Tumetoka analog tuko digital. Yeah? No riri, negetha gĩgĩthomwo harĩa nawe nĩ ũratwarana na mũthomi. Tutikahenio na andũ matikahenio. Igana tigua? Yes. Yeah. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa twĩtĩkĩtie. Ti metĩkĩtie, twĩtĩkĩtie, twĩho na ithuĩ. Yeah? Kiugo kĩa Ngai. Andũ mangĩaga kũmenya na gũkũrana na gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ tuora. Someone somewhere will take advantage of you. Ũngĩikia maitho TV-inĩ ũmũthĩ, kwĩna station ona ndiũĩ nĩ cigana, nĩ ta hakuhĩ 1000 kana makĩria. And a very huge percentage nene ya station icio nĩ andũ ona Kanyarĩ arĩ o hau gatagatĩ-inĩ kau. Kuna inaitwa I think Shifu. Leo mbegu ya 310 ona kaba Kanyarĩ Mackenzie andũ nĩ gũkua marakuire. Yeah? But if you do not know, I go where ndũĩ, I guarantee you he mũndũ gũtĩkĩra advantage. Tondũ ndũĩ. Kanyarĩ okire Churchill akĩũrio atĩrĩrĩ, ũhoro wa 310 arutire kũ? Churchill show. Akiuga niĩ njũĩ Malachi chapter 3 verse 10 yugĩte rehe gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yakwa. Ũguo ngĩra andũ atĩrĩrĩ, handai mbegũ ya 310. Na ĩko we ndũĩ ũkũhanda ona 410, 510, 2010. Ujui? Na mbegũ icio ihandagwo mwena ũmwe, o matihandaga. No nĩ maugaga cihandwo. So Kenyans, we need to be alert. Tuhingũrie maitho tutigatururio tondũ kwĩ andũ mokĩte gũtururia andũ arĩa angĩ. Tugire gĩthomo kĩa mbere atĩrĩrĩ, rĩrĩa nyakerũ mũthũngũ okire, be it missionaries or explorers, eke mũno tuge explorers, mokaga tarĩu mokire na harĩa Kambũi, magĩkora cibũ ũrĩa warĩ kuo, makĩmwĩra twenda mũgũnda kana ona mwena wa Gĩkũyũ. Moka ũguo hau Alliance Hospital hapo hiyo that area. Na andũ aya nĩ mekũanagĩra mũno tondũ mũthũngũ ndambĩte rĩngĩ nĩ akĩona mũndũ mũirũ akinya Mombasa na akĩambata ũguo rĩamba all the way to the inland areas. No nake mũndũ mũirũ ndarĩ ona mũthũngũ. Ona maugaga mũthũngũ ndarĩ kona thakame tondũ ahana mwanga mũwe. Na arĩa makonanga mũndũ ũyũ njuĩrĩ citũ ti ta ciake na maũndũ ma mũthemba ũcio. Rĩu tarĩu Kambũi makĩmwĩra atĩrĩrĩ, tene tondũ andũ matiathikagwo nĩ gũteo mateagwo rĩ, makĩmũhe na hau andũ mateagwo nĩgetha agĩe na gunyerere kana thahu ohe mbũri na rũa mĩrigo acoke na kũrĩa aumĩte. Mũthũngũ nake ũramũtua ũũ kĩhata mahĩndĩ akĩambĩrĩria mission station Kambũi. Gĩakaga thibitarĩ hau ũguo, cibũ ũrĩa warĩ ho akaheo mũrengeti, akĩheo ũguo. So watu wakaanza kugravitate towards Christianity. But before that, mũthũngũ egũka na maratathi andĩkĩte marũa. Irũa rĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta cibũ wa itũra rĩrĩ nĩ ndaneana entire area ĩno ya Mũkũyũ na itũra rĩrĩ rĩothe kũrĩ mũthũngũ. Mũndũ mũirũ ndoĩ gũthoma, akerwo ĩkĩra signature, ĩkĩra saini yaku haha, akĩwona karamu
ndari anyita. He was illiterate. Aikirwo ati gigi kioguo ikira kirore anaeka fingerprint. Marua matumwo Ngeretha maugite eneo yothe cibu ni aneana kwi muthungu. Andu makirakirite othe magacokanĩrĩrio handũ reserve na magatuo rĩu nĩo marĩrĩmaga mũgũnda wa mũthũngũ. Ũmũthĩ 2023 May mũthũngũ ndangĩũka gũtũhĩngĩca tondũ nĩ tũĩ kwandĩka na nĩ tũĩ gũthoma. Bwana asifiwe sana. The same angĩkorwo nĩ ũĩ kiugo kĩa Ngai gũtirĩ mũndũ gũka gũkũhĩngĩca akwĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Edward 5 mũhari wa 10 ugĩte mbeca iria ciothe wĩnacio ũcionererie haha. Hakuna kitabu cha Edward. No angĩkorwo ndũĩ ũkũruta nginya iratũ ũmũtigĩre. Ngai ya igũrũ arauga andũ akwa marora nĩ kwaga ũmenyo. Nĩ wega andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani twĩringĩrĩrie gũthoma kiugo kĩa Ngai, na to gũgĩthoma peke yake ona gũkĩhingia ũguo kĩratwĩra. Tugire atĩrĩrĩ, aingĩ aitũ haha tũrĩ thimũ na twĩna thimũ, na thimũ nĩ ĩrĩ nyamũ ĩho ĩtagwo messages kana SMS, short message service. Na ũngĩtũmĩrwo SMS nĩ andũ aingĩ mahingũraga SMS kana ona WhatsApp. Ngai atũtũmĩire SMS ya kiugo gĩake Bible. Tũngĩhingũra SMS ĩyo ya Ngai nĩ tũkuona ũtaro ũrĩa atũtarĩte naguo na maũndũ marĩa arenda twĩke na tũhingie. No tũngĩaga kũhingũra SMS ya Ngai tũtingĩmenya. Na nĩho hau rĩu maroka andũ marakungia andũ arĩa angĩ wara makamahĩngĩca na amwe nginya magakua. Nĩkĩo Ngai ũraigua akiuga atĩrĩ andũ akwa ti arĩa matarĩ ake, a Ngai enye mwenyewe, a Ngai kĩũmbe gwĩthurĩra marora ti ũndũ wa kũhũta, no marora nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Kwĩ hĩndĩ Bible ĩtonekaga. It was very costly to own a copy of the Bible. No matukũ maya Bibles are all over. Kuma Gideons to Bible tũrĩa tũnini matũrehagĩra na maũndũ ma mũthemba ũcio. No nĩ kũrĩ na hũta na ng'aragu nene ta ĩrĩa ĩrarĩ kuo ya kiugo kĩa Ngai. There is a drought of the word of God. Andũ nĩ marenda kũmenya solid sound biblical teaching. Watu wanataka kujua ukweli, maana dunia imejaa uongo. Na katika harakati ya kutaka kujua ukweli, kuna kuja naye muovu anapanda uongo. Twanathoma na nĩtũĩ ũhoro wa rũgano rwa ngano na thawani. And the Bible says, ũrĩa wahandĩte ngano rĩrĩa akomete rĩ, gũgĩũka ũngĩ akĩhanda thawani. Ta rĩu kwa mũhiano haha ndĩ, kwĩ andũ ndĩrona magĩtumania mbũtu, na tugaga ũngĩona mũndũ agĩcoka kanitha-inĩ mũreke acoke kwaga gũkorwo nĩ kuonagĩra thayũ. Kana tiguo ĩnĩ no ũndũ kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, gũgĩũka ũngĩ akĩhanda thawani, magĩthiĩ kwĩ mwene mũgũnda makĩmũũria atĩ tũmunye thawani, akĩmera aca, ekei cikũranĩre, hĩndĩ ya magetha nĩ igakũrĩkana tondũ ngano nĩ icenjagia rangi
Thawani ndĩcenjagia rangi. But as they grow, they are green in nature, both of them. But come harvest time, you can be able to tell wheat from tares. The same way twĩ kanitha-inĩ nĩ kũrĩ ngano na thawani. No nĩ wakinya handũ ikũrĩkane. Twĩmenyerere tũtikahandĩrwo gatagatĩ-inĩ gaitũ kana mĩciĩ-inĩ kana district-inĩ thawani. Because there's an enemy. Nĩ kũrĩ thũ ĩtagwo Shaitani. Ngoma tugaga hana a dog in a manger. Ngui ĩrĩregagĩra mũharatĩ-inĩ. Ndĩrarĩa mahuti na nĩ ĩragiria mahiũ marĩa marĩaga mahuti marĩe mahuti. Ngoma ndarathiĩ igũrũ no nĩ aragiria arĩa marenda gũthiĩ mathiĩ. Wĩra witũ nĩ kũmũkũrana na kũmuonera itini. Tukamenya we wenda gũtũhĩngĩca na tũmwĩraga atĩrĩrĩ, Ngoma twahonokire ũtekwenda, tũgũtũũria ũtekwenda na tũkaingĩra matu-inĩ ũtekwenda. We serve him notice. I thank God for the praises we sang. Asante sana watu wa praise. Yeah? Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Maũndũ mothe makarũgama. Huho na makũmbĩ ikarũgama. Twathĩkĩre kana ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Twĩ makĩria ma atoria andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani. Na tũtiagĩrĩirwo nĩ gũtaranĩrio na andũ arĩa marathikũrio Shakahola. Tondũ twĩ na ũmenyo na tũgĩe na ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai. Gĩtũũraga na hinya na nĩkĩo gĩtongoragia ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatuonia njĩra. Kenyans, tũmenye ũhoro wa ma ũtũkũre kuma ũkombo-inĩ. Ũhoro wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo wonaga nginya andũ makĩhĩtithio kana nginya igoti-inĩ, andũ mahũthagĩra Bible. Njũragia arutwo akwa tũgĩthoma kĩrathi, magaga kwĩhĩtithio na ngathĩti ya mũthenya ũcio nĩkĩ? Sunday Nation, Current Affairs. Because the Bible is the standard. Bible nĩyo kabirũ gaitũ. Atĩ hoka morutani matiganĩte, ũraya counter check na Bible. Bible yugĩte atĩa? Andũ acio marathikũrio kũu mahota gũkorwo na makinyi 500 for all we know. No hagire narĩ mũndũ ũmwe ũkuga atĩrĩrĩ, haha ona tũtekũmenya mũno rĩ, he handũ yugĩte atĩrĩrĩ, tũngĩkenda gũkana na Ngai twage ũru wa ngoro. Hakĩaga andũ 230. Kwaga kũmenya kiugo kĩa Ngai is a matter of life and death. Na nĩ kũrĩ tũkĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ tũkamenya ũhoro wa ma na yo ma ĩtũkure kuma ũkombo-inĩ. No tũngĩaga kũmenya ũhoro wa ma tũgũtũra tũrĩ ngombo cia Makenzi na arĩa angĩ mena mĩtugo ya mũthemba ũcio. Ngai ya igũrũ agacakaya akauga andũ akwa marora. Kwaga ũmenyo. It is sad. Nĩ kĩeha. The other day, I think this week, last week, nĩũraiguire mũndũ nake na gũkwanga ndiũĩ kana nĩ Gĩthumo, Legio Maria. Those are cults. Mũndũ mũtumumu agathiĩ akera andũ niĩ ona ndĩ mũnabii. Wawe mũnabii anyitwo ũgeni, na nĩ gũtuĩkaga aragũri na pastor othe mathĩnjagĩrwo ngũkũ. I don't know. Anyway, jamaa akakaribishwa kwa boma. 66-year-old man na akirara. You know,
My heart bleeds, fellow Kenyans. Tusiwe gullible. Tutigatuke andu kuona ajekie mwe. Mundu okamunyita ogeni ukamuthinjira na akarara. Jamaa kalala. Rumweri araheirwo. Next to daughters wa huyu mama mwenye kumwalika. Utuko thaa inyanya. Thaa inyanya. Nini ndakinyire handu. No igwa rwimbo gonegiraga gaita maithori. Mundu ucio, I mean, you know the story, it was in the papers. Akanajisi wasichana wa huyu mama. Aba akamurahiaga hau onane ndarota hau wena uibo wona ndungigia kana muiretu agerwa arute nguo. Mpaka una really seriously muretu akiuma hau agethie rumu arakora mwaro wa nyina nake kurira ararira akemura oguo ko uma na nie gwabete 2023 21st century ngai iguru arauga atiriri andu akwa marora. It is very, very, very sad. Very sad. Tori mundu tocio, lewana niguo ndauga ati mundu wa 66 years na ni mutu mumu. I mean, dugebu no mutugutani ya umurode. Gwa dagium. Bara, you know? Getugutani ya uguo. Aenda kuona nione. Because how can a whole guest deragaru to akwaira tugithoma kirathi lube ndiramera atiriri. You know the story in the Bible, I think it is in Kings. Shunammite woman akira Elisha ahe mundu ga mundu wa Ngai tumwakire gathunu. You know? And ndiramera, don't try this at home. Don't. Tondu haroka waka nyuge senior. Wina maundu ma muthemba ucio. Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Andu akwa marora kwa gomenya. Tondu matienda kumenya ma negetha ma imakure kuma ukombo-ini. It is sad. Ciana ici turahoera haha. Ithuĩ twaga kumenya aya matikamenya. Na nĩ harĩ na thũ ĩretwo Shaitani yũkĩte nĩgetha ĩhĩngĩce andũ. Na aroka makuĩre kiugo kĩa Ngai. Twĩna wĩra twĩta aciari wa gũthoma na kũhota gũkũrana kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugĩte. Nĩgetha magĩũka ũkameraga aca kiugo kĩa Ngai gĩtiugĩte ũguo. Unakataa. Tutikahane kanyoni karia gakoragwo haria nest. Ati ona ruhuho rwa hurutana rugaga no nyina warehe irio gakahingũra kanua. Ona thũ yoka, mama ameleta chakula. No. We need to be wary of these things. Tuweze kujua haya mambo. Ya kwamba kunaye muovu Shetani ambaye anataka kuharibu watoto wetu na hata kutuharibu sisi if possible. Church, tukire na tuhingurie maitho. Tumenye uria moru atubangĩire. It is our responsibility. Ni jukumu na ni wajibu wetu. Ndiposa tuweze kuwarekebisha hao watoto. Etagwo etanakĩra. Tumere ihi Bible ndiugĩte ũguo. Ni wajibu wetu kama Wakristo na Wakenya haswa
tujue ya kwamba tutigataranirio nacio marora ni kwaga umenyo. Tumenye horo wa ma negetha tukure kuma ukombo-ini. Ciugo cia gututongoria ciugire atiriri, uria utari na ugi, the book of James chapter 1 verse 5. Uria utari na ugi ni ahoe Ngai uria uheanaga na utana ugi. Suleiman riria athenjire ndegwa 1,000, Ngai akimwira atiriri kiria ukwenda ni ngukuhe. Suleiman ahoire ugi. He was the wisest ever. James tukerwa atiriri, uria utari na ugi ni ahoe Ngai uria uheanaga na utana na ni egutuhe. Tusije tukapatikana kama hao wanafukuliwa jamani. Mundu akua ni akua. Thirikari no ikorera acakaya tondu acio ni arihia magoti. No ithe ni tucakaya atiriri, part of the body of Christ is perishing. Inaangamia kwa sababu watu wamezembea kusoma neno lake Mwenyezi Mungu. Gomanda rere tumenye uhoro wa ma. No uhoro wa ma wethi ni wa Bible. So atakwambia hapana, you know? Rocini wauga agiko ukwenda guthoma rocini, akwira ni ukunyitwo ni jam. Ona boss ni agwetereire. Ona wena maundu maingi. Akuhe shughuli. Ugona riu amwe makanyita Saitani baru magona nema ukaiga Bible thi. Hwaine wakinya watu wauga ni uguthoma nayo agoka na karengeti akuhumbira. Kwi andu maugaga ati mahoyaga hwaini kana utuku matanakoma, mundu akaharuka uriri na haruka uriri uri ambia kuona na mwathani riu hau ona tawandu horagia pio mundu ucio aekuga ameni kiroko na ndarairi akihoya tikesha tondu kwi utarenda umenye uhoro wa ma. Tuga aiko ni guthoma ona kaba uthome urungie tondu urungie ona ungicunga he undu utangihota guhotwo ni toro bio. Lakini hii ingine atia tondu he umwe tarenda tumenye uhoro wa ma, and he will do whatever it takes. Tugire githomene kia mbere atiriri, ungirwo ni toro utuku andu au siku sako urwo ni toro utuku kwi mathiaga kuhurira mundu wa nduka nyenderia Piriton kana ikoni wake gurite mbere. No, Piriton is not a sleeping pill. Iyo no to make categorize as drug abuse. Tondu ranywa negetha ukome handu ha negetha uhone homa. Ungirwo ni toro utuku toya Bible wabe haruke thiini wa uriri gitanda thiini uguo bahaca ucoke woe Bible umeige haha ugere u ni hindi uguthoma ona ndukiragia verse 5 hau ona tawandu ukuhoria na lala mara moja tondu ni hari uria muru utarenda umenye uhoro wa ma negetha ume ukombo-ini. Try this at home utaona. Na nikiona tuoka haha urona riu butu ikageithania ya uguo tondu kwima utarenda. You see in the book of Job, the Bible says, Job chapter 1 chapter 2 there, Ayubu, at when the sons of God were presenting themselves, uria mundu nake agikatia akihiukira hau nihoragio ni Ngai uma kwa kiuganyo magucanga. Ni hivyo. So even in church, when the sons of God are presenting themselves, uria mundu akahio nikirona butu no ndukuri ni atiriri andu akwa thiini wa mwathani ekei twitikire guthoma kiugo kia Ngai.
Uria tuthomagira aria me cukuru uria muthomagira kigeranio. Wina kigeranio rucio urikagie mai maguru mai-ini. Ya? Aria angi mendete ngatheti tani. Ya? Kwe mundu thomaga ngatheti tugire githomo kia mbere ambagiriria na headline Daily Nation, Sunday Nation. Agathoma nginya hau. Agathoma bei ya ngatheti. Agathoma maundu mothe me ngatheti-ini iyo. Andu aria makuite. Agathoma classified ciothe na ti wira aretha. Niki kiredio kitaredio. Agathoma ngatheti akaihũria crossword ciothe. Na akagarũra ngatheti nginya page ya mũico harĩa kĩanda ABC, Audit Bill of Circulation, published at Kimathi Street. Na akagarũra ngatheti akambĩrĩria rĩngĩ. Mũndũ ũcio mwĩre thoma John chapter 1. Haki yetu. Ndageithĩrie chapter 1 ya Bible. Tondũ rĩrĩ kwĩ mũndũ ũtarenda we ũmenye ma negetha ma igukure kuma ukomboĩ. Gũtuĩkaga it takes 21 days. Thikũ 21 kũgĩa na mũtugo, to create a habit. 21 days. So let it be a 21 days yaku mũtugo gũthoma Bible. And before you know it, the habit imeingia. Aikoni ugusero no nyito ne jam. Okiraga tene. Make it deliberate. Ati ndienda kumenya kuyukia Ngai uria akiugite. SMS ino ya Ngai ndienda kumithoma njigu uria Ngai aranjira kana ugite. Na negetha riu tutigutaranĩrio na aria marora ni kwaga ũmenyo. It is our responsibility. It is our duty. Tondu iyo niyo mafu Ngai atuhete ya kuhota gukinya bururi wa kiraniro. But bila kujua ukweli tutabaki watumwa na watumwa muovu shetani. So let it be upon us. Hebu iwe kwetu sisi ya kwamba tumeamua from today henceforth kuma mothi ati nitukugia ndugu na kiu kia Ngai gugithoma na to gugithoma peke yake ona nginya gukihingia. Tondu ni kuri guthoma na ni kuri kuhingia. Tugaga atiriri ngiriki. Ungithi haria stage uigue ngari iretana PSV. Iretana Nairobi commercial whatever it is. Uigue na matu no wage kuoya ikinya ya kuingira ngari-ini iyo gugutuka wi hau. The same case, ungigwa kiugo kia Ngai na wage gukihingia haina manufaa. So kuna kulisoma neno lake Mwenyezi Mungu number 1. La pili ni kulitimiza kuhingia uria kiugo kirauga. Na negetha riu amakenzi magigucema na akanyari na aria angi uramonera itini ukamera Bible ndiugite uguo. Uguo ranjira tiguo. Arathire ngikora andu makiuga ati ni kuria andu maratamburukia witikio, stretching people's faith. Ngimura gutie handu Bible yugite ati stretching people's faith. Bible yugite uria wina witikio wigana mbegu ya karitari, mustard seed. Ukura Mount Kenya yume Mount Kenya ethie Mambatha. Kana muti we munye na meri kuma hari ori. Lakini unapata watu wanaambiwa hapana, we are stretching people's faith. Na usipopona wewe hauna imani. No. Mustard seed faith. But it can only be aikoniowe, no aikondowe ni ugutururio na ni ukuhingicwo. Na nikio rego twerwo atiriri andu marona ni kwaga umenyo. Umenyo wake ukia Ngai. Ekei tuge twita mukuyu ati kumanagia na umuthi ithuĩ nĩtũkũgĩa na ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai. Na rĩrĩa tũtikũhĩngĩcwo rĩngĩ, tũtigũtururio rĩngĩ, tondũ nĩtũrĩkĩtie kũmenya ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Magĩũka marakora ithuĩ nĩtũĩ. Being forewarned is being forearmed. Tujue ukweli na ukweli utatuweka huru. Bwana asifiwe sana. Ekei tutue matua mega.
tuge ta Joshua, niye na nyumba yakwa tutajua ukweli wa Mungu. Tutikohegeshwo, tutigutururio, tondu tumenyete uhoro wa ma. Negetha Ngai akiuga andu ni marora, ithio tutiri aria marora. Ithio ni tukuranite na tukamenya na tugataukwo kiugo kia Ngai ati magiuka tutirora ithui na tutikura. Bwana asifiwe sana. Toina rwimbo tuga aria aru mauga ni ahonu, aria ari mauga ni atongu, aria matoi mauga ni moi. Tondu nituthomete kiugo kia Ngai na tugakimenya. Ngai aro tuteithie tukiambia kiumia giki tukorwo ati ithui ni tuyu horo wa ma, na horo wa ma ni ugutukura kuma ukombo-ini. Haleluya. Thini wa ritwa ria Ngai ithe na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru gatagati-ini gaitu kwi mundu ungiko wi hau na no ende kunengera Mwathani Jesu muturire wake. Ihinda ti ringi ni riu. Ndi tutirakwira uthie mutito-ini, tutirakwira ati wihinge kuria na kunyao. Ngai ni aiguaga mahoya ona mundu e muhunu. By the way, breaking news, Ngai ni aiguaga mahoya ona mundu e muhunu. Tikuga ati wahuna Ngai ndakai. Hapana, hapana, hapana. So uko pale na ungependa kumpa Bwana Yesu maisha yako, wakati ni huu, wakati ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Njoo umpokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uko pale, usiaibikie mwenzako mkono wa kushoto ama wa kulia. If you are there and you'd like to give up your life to the Lord Jesus Christ, not to us, not to the leadership, but to the Lord, ucio tuhete muo muthenya wa umuthi. Ndugakorwo wewe thawani gatagati-ini ka ngano, or the vice versa. Wakati ni huu. Kunaye mara ya kwanza, mara ya pili na nusu, mara ya pili 0.9, mara ya tatu. Nitui nirathagwo igekatia gakwira mbere korwo twikaguo irathirwo haha ekwire mbere. Haleluya. Thini wa ritwa ria Mwathani witũ Jesu Kristo rekei tuhoe. Ngai mwega na mutugitho wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ntuoka mbere yaku twita kanitha waku PCA Mukuyu, tugucokageria ngatho ni uria we utariĩ. Wewe mwega, we muigua tho, mutugio na ningi we muhokeku Ngai, kuona ati ni ukoretwo hamwe na ithuĩ kiumia kimwe kĩrĩkĩtie guthira na ugatugomania kĩngĩ muthenya wa umuthi. Ritwa rĩaku rĩingĩre ũgocwo. Tũkũhoya atĩrĩrĩ Mwathani Ngai, eke ithuĩ tugomanĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ muthenya wa umuthi tũtigatwaranĩrio na acio marora nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo wa kiugo gĩaku Ngai. Eke kiugo gĩaku kĩgĩe na ũikaro ngoro-inĩ na maica-inĩ maitũ ithuĩ ũndũ waku Ngai. Eke gĩgũciarĩre maciaro megũtũũra kũgocwo rĩtwa rĩaku. Tũhe kĩo na wendo na wendi wa gũgĩthoma na gũkĩhingia kiugo gĩaku Ngai, kĩrĩa gĩtũũraga na hinya na gĩtũtongaragia ithuĩ twĩtĩkĩtie. Atĩ twathiũrũrũkio nĩ thũ citũ cia ngoro Ngai, kiugo gĩaku nĩ gĩgatũrũgamia na gĩtũmũrĩke na gĩtũhe ũhoro wa ma Ngai. Mwathani Ngai, tũgacakaya na acio makwĩrĩirwo Shakahola na kũndũ gũtiganĩte Ngai, kũrĩa twerwo kwĩna angĩ nginya maretania na rĩtwa rĩaku me kũndũ gwĩtagwo Tongaren. Ngai twagũthaitha tũteithie tũtikore nĩ kwaga ũmenyo, tũtikore nĩ kwaga ũmenyo wa kiugo gĩaku na ũtaũku wakĩo Ngai. Mwathani Ngai, tũhotanĩre twagũthaitha tũkũhoya Ngai, na nĩgetha Ngai angĩ makĩũra ithuĩ tũtikore.
tuiguire tha mwathani Ngai no tuhotanire no tuhonokie Ngai no tutue akukuna Ngai nigetha wana turekera mehia ngwataniro itu nayo tuike ya gutura na ya kuruma kugocwa ritwa riaku Mwathani twahoya atiriri Ngai gatagati-inĩ gaitũ arĩa magĩkorwo Mwathani matekũigua wega thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao ĩtĩkĩra kũmatambũrũkĩria gwaku kuohonia Ngai na nĩgetha macokwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ na tũgoce rĩtwa rĩaku arĩa Mwathani Ngai magĩkorwo magĩcakaya Ngai ĩtĩkĩra kũmahura maithori Ngai na kũmomereria na kũmamenyithia atĩ wendo matigĩte Ngai arĩa magĩkorwo mena matua marenda gũtua Ngai na nĩ marigĩtwo marĩa mangĩtua maheũge na ũmenyo na ũtaũku Ngai na nĩgetha matua marĩa mangĩtua makorwo nĩ matua ma gũkũgocithia na mena umithio na ma gũkũrehera wengu mũndũ ũmwe na ũgoci Ngai arĩa magĩkorwo mena macira magoti-inĩ Ngai ĩtĩkĩra atĩ kĩhoto gĩaku gĩtuĩke gĩa kũrũgama magoti-inĩ mau Ngai na ngumo na ũgoci cithi na mbere na gũcokerera Ngai ĩtĩkĩra gũtũkĩra mĩciĩ-inĩ itũ mawĩra-inĩ maitũ biacara-inĩ citũ Ngai tũrathimĩre kuo Ngai thũgũrĩ-inĩ citũ Mwathani Ngai na ndũri-inĩ cia njaũ Mwathani kena ũgĩtũrathima na ũgĩtũkĩra kiumia gĩkĩ na wiki ĩno tũrathiĩ kwambĩrĩria Ngai twahoya ũhotani waku Ngai twahoya kwehanĩrĩrio nĩ ũrĩa mũũru nĩwe Shaitani twahoya Mwathani Ngai ũhotani waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai tondũ twĩ makĩria matorie kiria gũtuĩka wega na gũtũmenya na gũtũrathima Ngai twe Mwathani ithuĩ kwenda na mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ngwatanĩro ya ma ĩtarĩ na itherũ thiĩ na mbere na gũtũkĩra Mwathani Ngai tũta Mũkũyũ Ngai kanitha thiĩ na mbere na gũtũkĩra twĩ ta district citũ Ngai thiĩ na mbere na gũtũkĩra twĩ ta andũ kĩũmbe tondũ tũgũbatarĩte na njĩra nene Ngai rĩtwa rĩaku rĩingĩre ũgocwo Mwathani Ngai korwo hamwe na ithuĩ honokia Mwathani Ngai andũ aku na ngoro cia andũ aku Ngai na matue akũna kũgocwo rĩtwa rĩaku ona iria ingĩkwĩra mbere Ngai maiyũkie na kũrĩ we no matoranĩrie no meke wega no matige Ngai ithuĩ na arĩa othe tũciaranĩirwo nao twĩtainwo nao kũrĩa guothe magĩkorwo marĩ tĩkĩra kũmakinyĩra wega waku na kũmeka maũndũ mega na maũtugi Ngai arĩa matarĩ gatagatĩ-inĩ gacio Ngai tĩkĩra kũmahonokia na kũmatua kũna Ngai ũũ atĩ Mwathani tũngĩgakinya hĩndĩ ya kũganana rĩngĩ Ngai rĩrĩkanarĩkana gũcokeria ngatho tukiugaga Mwathani Ngai nĩ wagĩrĩire rĩtwa rĩaku rĩngĩra ũgocwo Mwathani Ngai ĩtĩkĩra tũgũthaitha kũigua mahoya maitũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa ũrũmwe na rĩa ngwatanĩro twĩ ta kanitha waku Ngai o wega na ũtugi-inĩ waku na ũmũrũgwo ũcio nĩwe Jesũ Kristo arĩwe Mwathani nĩwe mũhonokia witũ nĩkĩo Ngai twĩtĩkĩra nĩkĩo twagũcokeria ngatho Amen. Tuhorera imuhunjia witũ rũhĩ. Yes, twakena mũno mũhunjia na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na wona acoka kwanyu Kiambu twara ngeithi citũ. Na rĩu nĩ tũkũrũgama tũine o rwĩmbo rũmwe, rwĩmbo gĩbungo kĩmwe na chorus. Ngai mũnene na mũtugi, Ngai mũnene na mũtugi wa Israeli. Tũine gĩbungo na chorus. Yes, nĩ tũrũgame. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli nũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli nũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca oi nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai nawe ndĩinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩmo nawe ũtuĩkanagĩria nyuma-inĩ gĩũka kũndeithia ũtheri naguo wega Mwathani tu Jesũ Kristo wendani wa Ngai
Mwathani agocwo. Praise God. Nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Mũthĩ twaciuna nginya thaa 8 tigĩtie ndagĩka 10. No Ngai nĩ mwĩhokeku to maũndũ macio mothe mauma maitũ. Na rĩu nĩ ngũkiuga official names. Njĩtagwo Monica Wangari wa mũhũri wa kĩnanda. I'm a very committed wife to him and a loving mother of two, and I'm a friend to you. Na nĩ ndakena mũno tondũ nĩ twatwarithania wega. This is my first time ya lead service na nĩ ndakena mũno na ndatĩa kĩgongona elders Ngai amũrathime mũno na nĩ tũgũcokia ngatho mũno tũrĩ ta ikundi ya praise team nĩ ũndũ wa kũheo mũthenya makĩria mothe mũgatũ recognize. We don't take it for granted. Ona mwana tũthakarĩte ũũ nĩ elders aya. Ngai amũrathime mũno. Nĩ ndakena nĩ twagĩa na cooperation njega. Ngai wa muoyo amũrathime na nĩ tũgũkĩra nigetha tucokie Bible vestry na nitugutongore ni gikundi gia praise team. God bless you. Have a wonderful week. Amen. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ rĩrĩa wa maũrĩrĩ ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama wemĩrwo nĩ ũrĩgĩra ndũthũngara nĩnjũĩ atĩ